Amen. Amen. Hallelujah. Ngai nĩ mwega. Ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mwega na nĩkĩo atũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake nĩgetha tũmwambaraine tũmũgoce na aranĩrie na ngoro citũ. Tũkwambĩrĩria gĩthomo kĩa ũmũthĩ na rwĩmbo he maguta tawa-inĩ. Mbũtũ ng'ima tondũ wa Ngai wakwa ndahota kũrũga rũirigo. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani nĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtũrehe thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku nĩgetha twaranĩrie nawe. Tauga nĩ wega nĩ gũtũmenyerera na gũtũrĩithia na gũtũcokia gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩtũkwenda kũneana meciria maitũ, mĩrĩ itũ na ngoro citũ ciothe kũrĩ we
na nigetha ututongorie utwaririe kuringana na wendi waku. Twaneana service ya umuthi moko-ini maku, uria wothe ukuruta wira na uria wothe ugukorwo agithikiriria, tohe ututungatire kuringana na wendi waku Ngai. Maundu mothe twamaiga mubango-ini waku, twirigireire ati gutiri undu ukuremaga, na thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Roho Mutheru twahoya na twacokia ngatho. Praise team. Mwathani agocwo. Hallelujah. Amen. Igua wiganĩire wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya baba witũ, coke tũhũre rũhĩtũ-inĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ twĩtanaga tũgeti kuo. Nĩ kũrĩ kũndũ twĩtanaga tũgeti kuo.
Nituguguteana tuguthathaie wee tũraga muoyo nĩtũgũkwambararia nĩgũkorwo ndũrĩ waremwo nĩtũgũgũthathaia nĩgũkorwo Jehova Ngai wakwa nĩtwajianjĩirwo Ngai wakwa nĩtwajianjĩirwo nĩtũgũgũtĩa wee tũraga muoyo nĩtwahoya mehia maitũ na waganu witũ Ngai iroaga gũgũkinyĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ na ũndũ wa na hinya wa mũtharaba Ngai ũtũtherie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi Ngai wakwa na Ngai wa arĩa me muoyo nĩtũkwenda kuga we nowe wiki
Yesu Kristo. gutire na gutikagya thino na iguru Jehova we niwe Ngai na we niwe uturaga we niwe uthamakaga mwathani thino yothe Ngai wa Israeli ukauria mbura gaturume ka uthingu hindi iria yagirire Ngai ona ukaria riua baba ni tondu we wi mwihokeku we wi muthingu baba na ndwathagwo ni mundu baba wikaga uria wonaga niguo kwagirire Ngai ni twagutia ni twakwambararia ni twakunenehia Ngai ni tondu wa utugi waku wa muthenya baba uria uturokagiria gaturume ka uthingu no wega baba ni tondu wa wihokeku waku Ngai urotio urambarara Ngai gutire Ngai ungi uhana tawe mwathani gutire na gutikagya Jehova we wi munene Jehova we urigiceirio ni athuri aria 24 baba makiugaga mutheru Ngai wa Israeli ona ciumbe inya imwe Jehova ni twagutia ni twagucokeria ngatho ni twakunenehia na twakwinyihiria Ngai no wega baba ni tondu mwathani Ngai tu baba wa gutukinyia gikaro giki turekere mehia na mahitia maria mothe tungikorwo twikite tugiuka mwathani ona tukiuma kuria tukumite Jehova ni tondu Ngai tu mwathani turekere nigetha tukorwo twikariko kamwe Ngai wa Israeli ni tondu tutingihota gutwarana nawe Ngai mwathani twina mehia Ngai ona kana twina mirigo turituhiire Jehova ndakuhoya Ngai tu mwathani ukorwo hamwe na ithuĩ Ngai nigetha mwathani uturekere no tutungate no tuthambie na thakame yaku Ngai wa Israeli tutherie baba utoria watheririe ndungata yaku mwathani na ikara ria mwaki Jehova nigetha tuike ya gwitikirika Ngai nigetha baba Ngai tu twikire migambo mwathani Ngai nigetha baba tuhote kuhunjia kiugo giaku na njira iria yagirire Ngai turekere mehia mothe ma mithemba yothe Ngai ni tondu Ngai witu wi Ngai na wi Ngai utahotagwo thengio baba ni tondu wa gutwarahura na gutugomithania thiini wa gikaro giki watutia matigari ma muthenya wa muthi Ngai watutigithukania baba na gikuo Ngai wa Israeli ni tondu mwathani kuri turakomandeire na matina hukanda gikeno mari ukirine Ngai angi mwathani baba me ICU Ngai wa Israeli angi baba ciega cio ni igandite Ngai wa Israeli no ithuĩ twi haha baba na tigwika wega ona kana kwirutaniria Ngai hoete hinya waku baba hakoya guoko gwaku gaturume ka uthingu Jehova Ngai tu ugatuhitha na ugacoka ugatugomithania gikaro giki tuke tukugoce Ngai wa Israeli amukira ngatho citu gaturume ka uthingu ni tondu baba hoete hinya waku Ngai
no wega baba nĩ tondũ woguo ũtwarahũrire no wega baba nĩ tondũ woguo ũtwĩkĩte maũndũ manene ona marĩ hinya Ngai gũkorwo twĩ muoyo ihinda rĩrĩ baba kĩu nĩ kĩama gatũrũme ka ũthingu baba ũndũ ũcio mwathani tũtirawoya oro ũguo Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ nĩ ũtugi waku wa magegania ũrĩa tũtigĩte naguo Ngai nĩ twagũtĩĩa twagũcokeria ngatho twakũnenehia na twakwĩnyihĩria na rĩu baba Ngai wa Isiraeli nĩ tũkire nyũmba ĩno yaku twĩna mabata matiganĩte Ngai wa Isiraeli ĩtĩkĩra mwathani kũhingĩria mũndũ na ibataro rĩake Ngai gomana na mũndũ mwathani ũtuĩka wa kũmwĩka wega Ngai wa Isiraeli ngoro yake ĩinũke ĩkenete ngoro yake baba ĩcangarare nĩ tondũ wa hinya waku gatũrũme ka ũthingu ũrĩa ũkire mwathani baba anyoteire kiugo gĩaku kana akahũtĩra Ngai tuĩka wa kũmwathani kũmũhũnia na kũmũnyotora Jehova nĩ tondũ we nowe mwathani ũngĩnyotora na gatũrũme ka ũthingu kiugo gĩaku baba we nĩwe ũiguithagia mũndũ na njĩra ĩrĩa mwathani abatarĩtio nĩyo Ngai wa Isiraeli Jehova Ngai ũtũcerere na hinya waku Ngai wa Isiraeli roho waku mũtheru nĩ akorwo hamwe na ithuĩ Ngai atũtuge no tugi waku baba tũrerekereria kũrĩ we wĩke ũrĩa ũkwenda na ithuĩ Ngai nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku gatũrũme ka ũthingu nĩ thengio baba nĩ tondũ wa arĩa othe mwathani makomete mathibitarĩ-inĩ ona mĩciĩ-inĩ Ngai magandĩte ciĩga ciao cia mĩĩrĩ kwĩtũkĩra mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo gatũrũme ka ũthingu tuĩka wa kũmahonia thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo nĩgetha baba matuĩke a gũcoka kwĩigua mwathani na gũcoka gũkũrutĩra wĩra waku Ngai wa Isiraeli mahonie no meke wega Ngai wa Isiraeli nĩgetha makũgocage Jehova Ngai tu mwathani baba ririkana ona angĩ mwathani mohetwo korokoro-inĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte angĩ makohwo nĩ kũigĩrĩrwo na angĩ mwathani baba makohwo nĩ tondũ wa mahĩtia mao Ngai tu mwathani teithio nacio mohetwo nĩ kũigĩrĩrwo Ngai ona mangiuma Jehova matikagĩe na kwĩrĩhĩria gatũrũme ka ũthingu reke marekererie kwĩrĩhĩria nĩ tondũ kwĩrĩhĩria nĩ gwaku Ngai na wacio mohetwo nĩ ũndũ wa mehia mao Ngai tuĩka wa kũmagarũra na gũcoka kũmacokia gatũrũme ka ũthingu Jehova na magarũrũke Ngai na matuĩke mwathani kĩndũ kĩngĩtĩkĩrĩka Ngai na arĩa megũkora baba nao matuĩke a kũmamũkĩra Ngai wa Isiraeli gatũrũme ka ũthingu tũiguĩre tha baba nĩ tondũ we nĩwe ũtũĩ Ngai wa Isiraeli tũteithie baba kuonaga mahĩtia maitũ Ngai wa Isiraeli tukagĩa hĩndĩ ya kũmahera gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ baba nĩ tũrakinya handũ tũkonaga mahĩtia ma andũ arĩa angĩ na maitũ mwathani no mũgogo twĩ naguo Ngai wa Isiraeli ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha ĩtĩkĩra gũtũthambia baba ĩtĩkĩra gũtũhe wathĩki mwathani Ngai tũ baba gwathĩkĩra anene aitũ Ngai gwathĩkĩra nginya maerodasi aitũ Ngai wa Isiraeli mwathani ona mũtungatĩri gatũrũme ka ũthingu Jehova tũteithie mwathani kwagaga gũteta nĩ wĩra waku gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ baba we nĩwe watweire mwathani mahinda marĩa ciana cia Isiraeli ciatetire Ngai wa Isiraeli no acininire Jehova gatũrũme ka ũthingu mwathani ndũgatũnine baba nĩ tondũ wa kũrigwo gwitũ Jehova ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha baba ũtwehererie gũteta gatũrũme ka ũthingu mwathani baba tũkũrutĩre wĩra baba nĩ tondũ we nĩwe ũtũhete hinya Ngai wa Isiraeli Jehova nĩ tondũ ũngĩthengia hinya waku baba tũtingĩtindaga thona kamwe Jehova Ngai tũ mwathani reke tũkũmenya wega na tũkwĩhoke Ngai wa Isiraeli twagage kũgũtarĩra wĩra waku Ngai rurumũkia wĩra waku thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai tũrute mwathani tũkwendete na tũrute tũkwĩhokete gatũrũme ka ũthingu reke mwathani baba ũtũteithie gwathĩka ona ũtũteithie gũikara tũkwĩrĩgĩire na tũkwĩhokete na rĩu baba nĩ twakũhoya nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Ngai we nĩwe watũtuire a Kenya gatũrũme ka ũthingu bũrũri ũyũ ndaũneana moko-inĩ maku gatũrũme ka ũthingu ũtangĩathana Ngai wa Isiraeli gũtirĩ ũngĩ ũngĩathana kũiguĩke Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ baba ta mahinda maya Ngai wa Isiraeli andũ nĩ magĩte akũrwo nĩ hinya baba twacũthĩrĩrio ũtongoria ũrĩa wĩ mbere itũ Ngai no nĩ tondũ gatũrũme ka ũthingu wĩ Ngai rĩ thamaka arĩ we Ngai wa Isiraeli we nĩwe wathuraga thamaki Ngai ona rĩu baba Ngai wa Isiraeli kũngĩkorwo gwĩ kũndũ twahĩtirie tũgĩthurana rĩ gatũrũme tũrekere Ngai wa Isiraeli ũtũiguĩre tha baba no tũhotanĩre Ngai mwathani ũtũgirie maithori gatũrũme ka ũthingu mwathani baba maũndũ marĩa marekĩka nĩ maũndũ mena magigi Ngai ciana gũkua Ngai andũ kũragwo gatũrũme ka ũthingu mwathani na baba tũrauga tũrĩ ona thirikari gatũrũme ka ũthingu Ngai twĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha mwathani wĩtĩkĩre kũhutia bũrũri ũyũ wa Kenya Ngai mwathani ũurĩrie mbura ya kĩrathimo Jehova athana kuo gatũrũme ka ũthingu hutia mwathani president gatũrũme ka ũthingu Jehova mũhe mũndũ gatũrũme ka ũthingu Jehova ona arĩa mwathani maratongoria nao Ngai wa Isiraeli ona arĩa maramotara Ngai wa Isiraeli mahe mataro mwathani mena ũriũkio Ngai wa Isiraeli Jehova Ngai tũ mwathani nĩgetha bũrũri ũyũ ũtuĩke wa kũrũgama gatũrũme ka ũthingu nĩgetha bũrũri ũyũ ũthire maithori Ngai wa Isiraeli nĩgetha ona ũkĩothire gatũrũme ka ũthingu ũkababa Ngai
gaitũ mwathani ũturĩrie mbura ya kĩmera bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Ngai nĩgetha baba tũkuone na tũkwĩrĩgĩrĩre Ngai nĩ tũtangĩkĩte ona nĩ tũtururĩte Ngai mwathani nĩ gũkinyĩte handũ baba tũgaturura tũkarigwo nĩ nakũ Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ mwathani tũtirakinyĩra maĩ makembu gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ baba nĩ gũkinyĩte andũ magathi na kũrĩa gĩtwe-inĩ Ngai na makaujuga maĩ gatũrũme ka ũthingu baba etĩkĩra gũtũiguĩra tha gatũrũme ka ũthingu ũtũthererie mwathani baba nĩgetha tũnyue maĩ mena muoyo Ngai baba itũ mwathani bũrũri ũyũ Ngai nĩgetha tũgĩe na muoyo gatũrũme ka ũthingu mwathani wacera maũndũ mothe nĩ megũka wega Ngai tũteithie mwathani ona ithuĩ no ekũrekanĩra Ngai tondũ ũraugire twarekanĩra Ngai nĩ ũgũtũhoneria bũrũri gatũrũme ka ũthingu mwathani baba ona tũtige gũtinda mwathani tũkĩorotana gatũrũme ka ũthingu ĩndĩ baba tũgũthaithe na tũgwĩte Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ we nĩwe wĩna kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ Ngai ũka baba ũtũhonerie ũka ũtũtungate na ũtungati waku Ngai mwathani gĩtũririkane na ũririkane arĩa othe mararuta mawĩra Ngai wa Isiraeli matiganĩte umarathimire wĩra wa moko mao Ngai na marute wĩra ũyũ makĩmenyaga nĩwe mararutĩra Ngai matikarute macũthĩrĩirie mũcara Jehova nĩ tondũ macũthĩrĩirie mũcara nĩ megũkua ngoro Ngai wa Isiraeli no baba ndakũhoya ũmahe hinya no mateithie baba gũikara makwendete na makwĩrĩgĩrĩire gatũrũme ka ũthingu hutia ngoro ya mũtumia gĩikaro gĩkĩ hutia ngoro ya mũthuri gĩikaro gĩkĩ ona mwanake na mũirĩtu Ngai wa Isiraeli ona mwana baba aria na ithuĩ Ngai no tũhe roho waku mũtheru reke tũkabwo nĩ hinya waku Ngai ũtũtungate na ũtungati waku mwathani we mwathani baba uragia mbura ya kĩrathimo uria gatũrũme ka ũthingu Jehova we nĩwe twĩhokete na nĩwe twĩrĩgĩrĩire twĩtiganĩirie moko-inĩ maku wĩke ũrĩa ũkwenda na ithuĩ Ngai wa Isiraeli Jehova tũcerere na hinya waku no tũtungate na ũtungati waku Ngai mwathani baba nĩ ndarehe kanitha ũyũ wa PCA kuma harĩa igũrũ mwathani nginya na hahani ona gũkũ kũnini Ngai Jehova Ngai tũtuĩke wa kũũtungata na kũũtongoria na roho waku Ngai wa Isiraeli mwathani Jehova Ngai tũtuĩke wa kũũtwara ona kũũmũrĩkĩra gatũrũme ka ũthingu Jehova ũtongorie baba o ta ũrĩa atongoririe ciana cia Isiraeli gatũrũme ka ũthingu ũmarigicĩrie mwathani baba na itu Ngai wa Isiraeli nĩgetha mwathani kanitha ũyũ ũtuĩke wa kũrũgama gatũrũme ka ũthingu twahoya baba nginya kũrĩa guothe ũinamĩrĩirwo makanitha-inĩ ũkĩgocwo Ngai mwathani macerere na njĩra ya mwanya nĩgetha matuĩke a gũkuona na gũkwĩrĩgĩrĩra Ngai tũtungate na ũtungati waku nĩ tondũ twĩrekereirie moko-inĩ maku Ngai wĩke ũrĩa ũkwenda na ithuĩ gatũrũme ka ũthingu baba cerera ona ũrĩa baba wĩna thĩna wa mwĩrĩ wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai ona ũngĩ baba Ngai tũrarigwo gwĩka atĩa nĩ tondũ wa kũrigicĩrio nĩ maũndũ na iũndũ Ngai okire baba gũkũ mwathani nĩ tondũ nokuo angĩona ũhurũko Ngai Jehova mwathani gĩcerere mũndũ wothe wĩna ibatara rĩtiganĩte Ngai nĩgetha baba ũmũiguĩre tha ũmuonekere na ũmũrathime na kĩrathimo gĩaku Ngai wa Isiraeli nĩ wega gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai wa Isiraeli mwathani tũririkane tũririkane na njĩra ya mwanya nĩ wega baba nĩ tondũ wĩhokeku waku Ngai tũcerere mwathani nginya mĩciĩ-inĩ itũ Ngai kũu nakuo baba gũtuĩkĩte mwathani Ngai tũgwa gũtũma andũ mwathani matuĩke a kwaga thayũ Ngai wa Isiraeli mwathani baba we nĩwe wanyitithanirie mũthuri na mũtumia baba no kĩmera matuĩke kĩndũ kĩmwe Ngai ndakũhoya baba ũhe mĩciĩ thayũ gatũrũme ka ũthingu Jehova nĩgetha mwathani andũ acio mwathani matuĩke a gũikara makĩmenyaga me kĩndũ kĩmwe Ngai tũ nĩgetha makũhoya Ngai tũ ũgatuĩka wa kũigua gatũrũme ka ũthingu Jehova nacio ciana iria ũtũhete mwathani akaituĩke cia gwathĩka Ngai wa Isiraeli magarũre gatũrũme ka ũthingu aciari aingĩ baba nĩ mararĩra nĩ ũndũ wa ciana ciao Ngai tũ mahinda maya baba ingĩ mwathani baba ituĩkĩte cia kuoywo nĩ ngoma na agacihũthĩra na maũndũ marĩa matagĩrĩire Ngai na rĩu baba Ngai tũ ciana icio nĩ tũraciĩtie na tũgacitunyũkithia mwathani kwa ngoma Jehova Ngai tũ baba nĩgetha ituĩke cia gũgũcokerera ona gũgwathĩkĩra Ngai wa Isiraeli Jehova Ngai tũ ndwatũheire ciana cia kĩrĩro Ngai ĩndĩ mwathani baba ciana icio atũheire ituĩke kĩrathimo Ngai watwĩrire nĩ ngerenwa cia nda citũ Ngai wa Isiraeli Ngai tũ mwathani twĩkaga kũmeka wega na kũmarathima na kũmahe hinya waku Ngai ũmacokie gatũrũme ka ũthingu giria aciari maithori gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ baba nĩ ũkũmacokanĩrĩria na nĩ ũgũcokanĩrĩria ciana ciao Ngai gĩtũcerere gatũrũme ka ũthingu twĩke wega we wĩ igũrũ mũno Ngai wa Isiraeli we ũiguaga ũkĩrĩrĩrwo we ũiguaga ũkĩhoywo Ngai arĩa marakũrĩrĩra Ngai hingia mwathani Ngai wa Isiraeli ũtuĩke wa kũmeka wega gatũrũme ka ũthingu rĩu baba tũrakĩrekereria moko-inĩ maku onake mũheani wa kiugo tũkĩmũneanaga moko-inĩ maku gatũrũme ka ũthingu ũtuĩke wa
wa kwaria nake na njĩra ĩrĩa kuona nĩyo agĩrĩire Ngai. Arĩa maiguaga na kũhehererwo mahehererwo, na arĩa maiguaga na kũgũthũkĩrwo magũthũkĩrwo. O njĩra ĩrĩa mũndũ aiguaga nayo Ngai wa Isiraeli rĩ, we hũthĩra, nĩ tondũ we nĩwe ũkwaria na ithuĩ. Na ithuĩ Mwathani tũkũheo rĩ, tũma Mwathani Ngai tũtũthikĩrĩrie na ũgĩe na handũ ngoro-inĩ citũ, ũtũũre ũtherũkaga kũu Mwathani, ũtũũre ũciaraga kũu o ta mũtĩ ũhandĩtwo mĩtaro-inĩ ya maĩ, ũcio ũciaraga hĩndĩ ciothe Ngai nginya hĩndĩ ya wathima Ngai. Gĩtũcerere gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ we nĩwe ũtũĩ Baba, ndũgagĩtũtiganĩrie Ngai. Na Baba Ngai Mwathani, rĩrĩa warĩ gũkũ thĩ watwĩrire Mwathani tũhoyage ũguo Baba. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Iwe nĩtũmahũrĩre irũhĩ magĩikara thĩ. Tũkũingĩra gĩkĩro-inĩ kĩa ũini, na tũtaneta ũini tũkwamba kũigua tũkĩarĩrio nĩ andũ a kuma Umoja Wendani Housing mafuatĩtwo nĩ Christian Education. Karibuni. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ithuĩ twerwo tumĩte Umoja Housing, na gwĩciria arĩa nugamĩte nao haha ti ageni, no niĩ ndĩ mũgeni kidogo. Elder Douglas gwĩciria nĩ mũmũĩ, na igana mamũĩ? Yes, Elder Douglas nĩwe watũrehaga gũkũ rĩrĩa kanitha warĩ wa mabati, warĩ handũ haha thutha, na nĩ ngũririkana tũgĩũka harambĩ hau o maita merĩ matatũ. Ũguo founder member wa Socian ake o mũthuri na mani ũmwe wanyu nĩ mũmũĩ, na nĩ ithuĩ tugire tũke tũmũrehere ũhoro ũrĩa wĩkuo na ũhoro mwega. Niĩ nĩ wega kũjitambulisha, njĩtagwo Macharia Wawerũ, na ndĩ one of the directors a Umoja Wendani Housing, na ndĩ wa PCA gũciarwo na kũrererwo. Kĩhumo gĩakwa nĩ Umoja, ngĩthiĩ tena na rĩu thomaga PCA Evergreen. Tũtũmĩtwo nĩ Umoja Wendani, wa mbere tũmũcokerie ngatho tondũ nĩ inyuĩ mũtũnyitĩrĩire. Umoja Wendani yaciarirwo nĩ Umoja Wendani Sacco, na yambĩrĩirio nĩ mũthuri ũyũ, na rĩrĩa Sacco yambĩrĩirie gũkũra, cooperative movement ĩkĩrehe watho atĩ mũtingĩkorwo Sacco na mũkorwo na housing unit. Koguo mũthuri ũyũ athira na housing unit, magĩtigana na Sacco, na akinya kũu nĩ akĩricruitire andũ, na kũu nĩkuo tũkoragwo. So I'm one of them, na tũtũmĩtwo gũkũ tũmwĩre nĩ thengio nĩ gũtũnyitĩrĩra, na ithuĩ tuona kĩndũ kĩega tũgoka tũgakĩmwĩra. Nĩ mũĩ nĩ tũkoretwo na project nyingĩ, and all very genuine. Harĩ project ĩmwe tũronire, na tũrauga mweri wa January nĩ wa gũthiũrũrũka makanitha maitũ ma PCA, twĩre members aitũ twĩna handũ haretwo Leather City. Leather City o ta ũrĩa mũĩ nĩ project yarĩ kuo ya thirikari ya gũthondeka njũa arĩa matathiĩte kũu. Kuma Joska nĩ kilomita 7, na ũngiuma Mombasa Road I think it's about 14 kilometers, na njĩra ĩyo nĩ ĩrekĩrwo rami, kana nĩ yekagĩrwo rami ĩkĩamba ĩgĩstall, no tũraigua contractor nĩ acokete. Leather City nĩ ĩrakwo. Next to the Leather City nĩ harĩ mũkawa wĩ ngumo wĩtagwo Last Village. Mita 200 niho tũronire mũgũnda, na neighbors mekuo, njuga ta gĩthingithia nĩwe magĩetereire, na plot icio ti nyingĩ, nĩ plot ta 150, na nĩ serviced, neighbors mena maĩ, na nĩ tũrona mena thitima, na nĩ tũgathiĩ gũcera mũgũnda ũcio mũthenya wa Juma.
Saturday ino eroka mweri ĩmwe andũ mareyandĩkithia harĩa nja mũgũtũkora twĩna mũthuri ũyũ ũkeyandĩkithia na ciringi 200 tũgathiĩ o wone tu. Nĩtũĩ mahinda nĩ maritũ mũno, no nĩ wega kĩrĩa kĩu ũigĩte bengi korwo akiumbĩka tĩri-inĩ, tondũ tũtingĩmenya iria irĩ bengi kana nĩ kwambatĩra ikwambatĩra kana igũcoka na thĩ. Ũguo ũkatwaranĩrie na no wega ũkĩra ũkaugaga atĩ narĩ korwo nĩwekĩte ũguo. Ũguo Saturday tũtirathiĩ kũrĩha, tũrathiĩ kuona. Twathiĩ tuona twĩ kũu twaranĩrie nĩgetha tũmenye how do we benefit. Ũguo hiyo nĩyo message ĩrĩa twĩnayo, na tũkĩrĩ na project ingĩ nyingĩ Kajiado ona Kinani bado tũrĩ okuo, Koma tũrĩ okuo, no inyuĩ mwagũrĩte kũrĩa Mara, no inyuĩ mũgũrĩte kũrĩa Masinga na Kajiado. Ndagĩka na nĩkuo kũratigia mũno tondũ kuona title ile tiarĩ and will come you, na nĩtũgũtwarana na thabarĩ ĩno. Ngai witũ amwonekanĩre. And to you elders, nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ, thank you so much and we really appreciate. Na ona tũrĩ andũ a kanitha no nginya tũikare tũkĩnyitanagĩra mũtũrĩre ona gũkũ thĩ rĩ tũgũtwarana hamwe na Ngai witũ atwonekanĩre. Housing Corporate Society Limited has a new project called Milani Queen Gardens. The new land is located 5 kilometers off Kangundu Road and 300 meters from Last Village Lodge. The prices range from 50 by 100 plots, coming in at 730,000 Kenya shillings cash, also available in 6 months installments with a 300,000 Kenya shillings deposit and a full payment of 750,000 Kenya shillings. $40 by 80 plots are also available, coming in at 530,000 Kenya shillings, also available in 6 months installments with a deposit of 300,000 Kenya shillings and a total of 550,000 Kenya shillings. The issuing of the title deed is done after the full payment is made. The land is ideal for both commercial and residential purposes. Tondũ wa gũtũririkania kũhũra mũhũri ciugo ciĩragwo nĩ mwario mwatĩ ume kwene tondũ nyũmba ndũgũ yaku na mwene nyũmba nĩ mbeca. Bwana wabariki na nĩ ihinda rĩa Christian education. Bwana asifiwe. Mwathani agoshwa. Chitago Eunice muthoni wa mutonga nimiokoka Yesu ni Bwana. Ndarugama haha mumenyerete kunyona ni undu wa Society Academy na njuge no turathie wega, twina ciana 740. Kwa hivyo mlete watoto, tunaendelea vizuri. Bwana apewe sifa. Ndarugama ni undu wa Christian education. Thank you very much Chairman nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya nĩgetha twaranĩrie. Tũroiga andũ akwa maragora nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Koguo ndarũgama haha nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wa TVET. I've been a trainer in TVET for the last 20 years. Koguo ndarũgama haha njarie kũrĩ aciari na ndĩmwĩre ũhoro wa TVET. TVET nĩ kũrĩa ciana ciũkaga igathoma ũhoro wa wĩra wa moko. Tondu ithuothe tutingĩigania university, tondu tũngĩthiĩ university ithuothe rĩ
no ri tukindaga njuiri githe gutikwaga no ri twenjaga twathie kinyuthie tutirenda mundu wa gutwenja no ri twikiragira tairo nyumba no ri tuhakagira rangi mwathani agocwo koguo kwina mawira maingi muno na kwina opportunity nyingi ngoiga we mwana waku wekire kigeranio akiaga kugia na marks cia guthie university ti hinda ria gukodemu mwana ni hinda ria ku encourage mwana because opportunities are there. We have people who are doing very well through our TVET institutions. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoiga atiriri aciari no korwo wi haha mwana waku eka 80 ndagire na opportunity ya guthie high school. Opportunities are there in our TVET institutions. Some of the TVET institutions ngiari oguo. We have many in Nairobi. We have Nairobi Technical. We have Kabete. Ni ngoragwo PC Kinyanjui Technical. It is in Ruta Satellite. And we have so many. And thanks to Embakasi West. Ni marasharia mugunda nigetha maji a TVET institution in Embakasi West. Mr. Washira bear me witness. Mwathani agocwo. Koguo mena mubango wa kwanjia TVET in Embakasi West. Njuge atiriri mwana ucio utakinyire form 4 ena opportunity ya gwika kothi angiambiriria kuma hau thi oime artisan eke certificate eke diploma eke degree na agatwika kiria endaga gutwika koguo ndugakondemu mwana ucio mwathani agocwo mwana ucio wanyitire kana class 8 no ahote gwika kothi thaici ni turoima mfumo wa 844 uyu wa neki tugathie ungi uretwo wa CBET oguo turoiga horo wa CBC ona ithu turafundithia CBET ati mwana aroka ageka skill iri arenda mwana uyu akoro arenda tu kuruga keki agoka akamenya kuruga keki kwina short courses we mutumia warikirie form 4 kihika ukiona muturire waku ni wathirire ni ihinda riaku ria gukira wiribaribe you can become what you wanted to become. We have short courses tailor made ungioka kou uthome no twike kiria waneririria gutwika mwathani agocwo koguo ndenda kumu encourage mutigaikare hau tu kuga mwana wakwa ahana atarie mwana ucio urekire kigeranio aranyita max nituge B nenda gutwika an engineer kindly ndukae ku waste mwana ucio ati eterere akaihuria CUPS cia university cia hingurwo tondu arenda guthie UON na ni uramenya wega cluster point ciake citingi mutwara UON. Be guided. Nikio wonaga ciana shika apply for university selection ya mbere goka mwana waku akaga riria kwina university njega muno ta Technical University of Kenya, that is TUK, Technical University of Mombasa, Dedan Kimathi. We have so very good universities. Mwana waku well informed agikoro kosi iria reka ndingihota ku qualify University of Nairobi, kindly geria tu ucagure kuria cluster point ciaku cingika atia cingihota gugutwara tondu ugucererwo riria ugathi gukinyira university cio ni ciaihurire. Right now the CUPS portal is open na ihinguritwo ni undu wa category ici. Category imwe ni KMTC aria marenda guthi gwika medicine aria maraingira March. Koguo CUPS ni hingure mundu wothe wina mwana urenda guthi KMTC March intake. CUPS is open. Aria angi ni form 4 rivers aria marenda guthi TVET institutions. CUPS is open. Na mwana riria arega kuihuria through CUPS muciari unegenaga ugitwara mwana waku as a parallel parent. Kindly let's take all these opportunities. Na aria angi ni aria marikitie form 4 na matire maihuria, kindly let's apply through our CUPS. It is online. You go there and you can be able to get access to all those. The deadline is 14th of February. Kindly gotikage na modo oko miss such opportunities. Finally gerekia jugi atiriri kuri na
another program iraunchitwo ni thirikari kuri andu maturite me mafundi uturite wakite no nduri maratathi koguo ni uri skill oi wega muno ni ui gwikira thitima ni ui gwaka ni ui gutuma ni ui gukinda njuiri no nduri maratathi kwina program irokire iretwo recognition of prior running muroka mugathomithio thikũ cigana ona mukarĩrio mukaheo maratathi mwathani agocwo koguo kwina program iyo turite wi fundi na undeniable opportunities ni undu wa kwaga maratathi there are so many opportunities ni kuri ungi iretwo DOTVET ugoka tamu imwe cukuru ugathiire get to the industry so there are so many opportunities ingimuhoya aciari mucere our TVET institutions muone maundu maria mekuo na muone niki tuthomithagia tondu tene andu monaga tari failures matwaragwo TVET but that one is not real we are there and we are witnesses of our graduates who are doing very well so Ngai amurathime Christian education is ready for any guidance angikorwo wi hau na we no ndukwenda guteithio kindly come to Christian education na nitukumuteithia nawe uikarite hau thi na we na kaundu ungitwira ni wega tuire Ngai aguteithie tondu andu aya ni marabatara kwaririo na mekwaririo ni nie nawe nigetha to move to the other level Bwana wabariki sana Thank you Mrs. Mutonga ni tondu wa gutubundithia kahinda gaka ndenda kuhe Elder Kinyori acoke arumirirwo ni Baraka District karibu Mwathani agocwo Bwana asifiwe tondihota kugeithia mundu o haria ari ngeithirie ucio mwinake umwe ni ageithio ni James handu ha mutungatiri witu Robert Gikonyo Chairman Elders na Deacon ndamugeithia na ngeithi nyingi cia enda wa Mwathani muriega Bwana asifiwe amaritwo njitagwo James Kinyori wa Mutahi na makiria ni nyende Jesu ni kuhonokia kanduta kundu kunene akandehe nginya hau ugwo anginyetie ngona riri wake Bwana asifiwe mbere ni kumucokeria ngatho muno inyuĩ mokire ni undu wa ũthoni September mweri 7 mukinyitira na indo cianyu mugioka ona mahawa menyu Ngai aramurathima Bwana asifiwe mugicoka hau ningi mugioka ũhiki ni ndonire andu amwe na ngimucokeria ngatho muno o hamwe na indo cianyu Bwana asifiwe Ngai ucio wonaga hitho-ini Ngai ucio urathimanaga aromurathima Bwana asifiwe Ngai ucokeria ayonda ngatho muno makiria ni undu wa iheo ciao ndonire hindi ya uhiki ona hindi ya ũthoni Bwana asifiwe makirutira na ngatho nyingi muno o hamwe na mutungatiri witu may God bless you Bwana asifiwe moko macio mathiaga gwetha Ngai aramũramiria miaka ta Jabez Bwana asifiwe ndinahota guka na Monica Kinyori Bwana asifiwe ali handu hangi athire no ni ndimure Bwana asifiwe hata kuja mchukuli be blessed na nyinyi mbarikiwe pia kahinda gaka ni ka Baraka District karibuni Baraka District
ũtabutie nĩ ũnjĩkĩte wega. Don't
asanteni sana wanakwaya. Kahinda gaka tukuigua tukianĩrĩrwo maũndũ marĩa meho tũgĩtongorio nĩ Elda Kimani. Praise the Lord. Mwathani aheo goci. Mutikegeithie. Bwana asifiwe. Amen, amen. Nĩngwenda kuoya kanya gaka handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ, the chairman and the LCC at large, kũmũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa service itũ ya Gĩkũyũ. Karibuni sana, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, na bado kũrĩ maratwĩrorera mĩtambo-inĩ itũ, ona nĩ tũkwenda kũmera karibuni sana, na nĩgetha tũrathimwo nĩ Mwathani hamwe. On the same, labda tuko na wageni ambao wametutembelea siku ya leo. Nataka kuwauliza kindly wapate kusimama na ili tuweze kuwakaribisha vizuri. Wewe ni mgeni na tunakuuliza usimame. Yes, naona tuko na mgeni pale. Mwingine? Yes, Elda. Na gĩtiage ni mũno tondũ Elda anakorwo eri chairman gĩikaro gĩkĩ. Maybe you do not know. Karibuni sana, karibuni sana. Nĩgetha Mwathani atũrathime hamwe. Kwaya tuwakaribishe. Karibuni sana, tũrathimwo nĩ Mwathani twĩ hamwe. Nĩ tũkwenda kũmũririkania mahoya ma thikũ 21 no marathi na mbere, na nĩ ngwenda wĩyũrie na ngoro yaku kana ũrĩ woka mũthenya ona ũmwe, tondũ rĩu tũrathi gũtiriha na rĩu nĩ Sunday ya gatatũ tũkĩrĩkĩrĩria mahoya ma kũhoya na kwĩhinga. Tũkwenda kũmũririkania atĩrĩrĩ, nĩ wega gũcokagĩra harĩ Mwathani na kũhoyaga kaingĩ kaingĩ na gũkaga kuoya kĩmũrĩ, tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga district yaku nĩ wamĩrekereria, ũgakorwo nĩ andũ erĩ kana atatũ moka kuoya kĩmũrĩ kana moka kũneana. So tũrenda kũmũria atĩrĩrĩ, mwĩtĩkĩre tũtirihe wega, kana tiguoi tũtirihe we? No nyende ũheherere ũcio mũũrie atĩrĩrĩ, we nĩ ũkĩte ona rĩmwe, ũcio mũikaranĩtie? We nĩ ũkĩte ona rĩmwe? It is a challenge to you. Let us embrace prayers. Nĩ kũrĩ na 10 bob ĩrĩa tũraruta every day, na nĩ tũkwenda kũmwĩra atĩ inafanya makuu, nĩ tondũ we waruta 10 rĩaku na ni ndute rĩakwa na ke ũrĩa ũngĩ arute rĩake, tũgeka development thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Na kũrĩ andũ maroragia matiramenya gũtũma pay bill, na nĩyo ĩrĩa ĩ harĩa, no ũmĩhũre mbica, no ũtũmĩrwo nĩ deacon waku, nĩ tondũ every deacon enayo thimũ-inĩ yake. Wariganĩrwo rĩ, mwĩre akwĩre, and I'm very sure that every district nĩ mũtũmĩirwo the pay bill, koguo nĩ wega kũruta na pay bill, na angĩ makauga atĩrĩrĩ ndiũĩ kũmĩtũmĩra. Okorwo nĩ tũrĩheanaga kanya every Sunday ukaikia your 10 bob, 50, 100, ukaruta mweri mũgima kana mwaka mũgima after the offertory. Every Sunday nĩ tũrĩkaga ũguo. Nĩ tũrĩ na zonal fellowship. Zonal fellowship nĩ rĩa mbere tũtirĩ twakorwo nayo rĩngĩ, na rĩu nĩ ya Sunday ĩno twerekeire. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtigakorwo na districts cia kawaida ũrĩa tũmenyerete iria 15. Handũ-inĩ hoguo nĩ tũgakorwo na district kana tũciĩte sub district kĩndũ 85. Ũguo nĩ kuga atĩa? Angĩkorwo district yanyu ĩna deacon 7 rĩ,
every zone nĩ magacemania fellowship mũthenya wa Sunday. Tũrĩ hamwe? Kwa angĩkorwo district yanyu ĩna deacon mũgwanja, mũgacemania fellowships mũgwanja. Every zone nĩ magacemania mũthenya wa Sunday. Noguo nĩguo tũbangĩte na nĩgetha maũndũ magĩrĩre, kana tiguo ĩ? So tũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria for zonal fellowships Sunday. Mweri 16 wa kerĩ no tũrorio tũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa kwĩruhia kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai mũthenya wa 16th of February, kĩndũ ta Sunday ta igĩrĩ ũguo itigarĩte. From the Christian department nĩmekwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa aciari kũrekereria ciana ciao mũthenya wa ira rĩrĩa mararĩ na seminar ya Form 4 Leavers on career guidance. Makauga nĩ wega mũno makamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũrekereria ciana na nĩ cirangaidirwo wega mũno makĩria. On the other hand, makauga atĩrĩrĩ nĩ magakorwo na AGM mũthenya wa Sunday ĩno tũrorete. So all the Christian education members nĩ mũgakorwo na AGM mũthenya wa Sunday. JPRC desk makauga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marĩ na AGM na nĩ thaa 8:30 kũrĩa Teens Hall kũrĩa igũrũ. AGM for JPLC group mũthenya wa ũmũthĩ kuma thaa 8:30. Districts cia Central nĩ megũcemania thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ kĩrathi kĩrĩa kĩa mbere kĩa Mabati. Tumaini district nĩ megũcemania o gũkũ kanitha-inĩ. Ndĩreciria harĩa nĩho mũmenyerete gũcemania. Guoko gwakwa kwa right, Tumaini district kĩrathi gĩa kerĩ kĩa Mabati kũrĩa mamenyerete gũcemania. Upendo district nĩ megũcemania kwa Benson wa Johi, na Muthaiga district macemanie kwa Mama Jerry. Macio nĩmo twĩna mo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai arotũrathimanĩrie hamwe na twĩke wega. Gĩtagwo Kimani Joseph na nĩ honokete. God bless you. Asante sana Elda Kimani, Bwana akubariki. Nĩ kahinda ga kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Elda Gladys. Mwathani agocwo, ciana nĩ cirehwo, watoto wakuje, wenye wako huko juu tafadhalini harakisheni mkuje ili tuombe pamoja. Aciari arĩa mena ciana watoto wakuje, na kwĩna complain nene aciari mũtirarekereria ciana cithiĩ Sunday school tondũ ciana icio ingĩ cia irathi na ici cirĩ o gũkũ magĩrĩire thaa ici gũkorwo marĩ kĩrathi nĩ thaa 6:30. Wako tu karibu kwenda kukunywa uji, koguo matithomete, nĩ morĩirwo. Woka na mwana, please reke mwana ũyũ athiĩ kĩrathi. Tuhoe na arĩa megũkwa nini no nĩ marabundithio. Kanitha reke itũrũgame. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩa, twanenehia rĩĩtwa rĩaku mĩaraho ĩno mũthamaki, tukiuga nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa ciana. Tũgagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ tuonete ũtugi waku mũthamaki ũrĩ hinya,
thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy mwathani nĩ ugĩte twathĩkĩra kiugo gĩaku nĩ ũgatũrathima na ciana nyingĩ Ngai. Tũkona mwathani ũtũrathimĩte hĩndĩ ĩrĩa tũrona ciana citũ twĩnacio kanitha-inĩ, tũgagũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega nĩ tondũ mwathani nĩ tuonete guoko gwaku. Gĩthiĩ na mbere kũmarathima, thiĩ na mbere na kũmeka wega Ngai, matongoragie mahinda mothe mũthamaki ũrĩ tha, mũtwaranaga nao na mecukuru mũthamaki ũrĩ hinya. Let your protection be upon them, O God, wherever they will be. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ megũthiĩ kĩrathi na nĩgetha mabundithio. Twahoya mũthamaki mwega, may you open their ears, Jehovah God, inner ears, that they may hear the word of God, O dear Father. Ona arimũ arĩa mekũmabundithia mwathani twamahoera wisdom yaku. Kwĩna tũngĩ tũnini tũnyitĩtwo nĩ aciari ao mwathani, ona mũthamaki wa matu-inĩ twahoera aciari ao makĩbundithia ciana ici ũhoro wa gũgwathĩkĩra mũthamaki na gũtĩa kiugo gĩaku. Mwathani twamahoera ũgĩ, onao mahe ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, na nĩgetha nĩ tondũ ciana citũ itigatuĩke cia kũũra, tondũ ũratwĩra ciana ciaho mahoya maingĩ itiũraga. Kĩmarathime no meke wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Watoto waende kwa class. Asante sana Elder Gladys. Tafadhali wazazi, akorwo mwana waku nĩ akinyĩte wa gũthiĩ cukuru, mũtũme kĩrathi ti mũcerere, athiĩ arĩkĩrĩrie na acio angĩ, na Ngai witũ nĩwe egũkũrathima. Tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ, na tũrathomerwo rĩa mbere nĩ John Mũrĩithi na rĩbuatwo rĩa kerĩ nĩ Idĩthi wa Njirũ. Rĩa mbere rĩroima thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua chapter 6 kwanjĩrĩria karaini kemwe nginya ga 20. Rĩa kerĩ rĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel chapter 12 kamraini ga 22 nginya 28. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Tũgũthiĩ kũigua ithoma ritũ rĩa mbere ta ũguo mũtongoria iga kuma ibuku rĩa Joshua 6 kwanjia 1 tũthiĩ nginya mũhari wa 20. Joshua chapter 6 verse 1 to 20. Sawa, no tũgĩthiĩ hamwe. Na rĩrĩ, itũũra rĩu rĩa Jericho rĩa hingĩtwo o kũhingwo nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe woimaga na nja, ona gũtirĩ waumaga kũu thĩinĩ. Nake Jehova akĩra Joshua atĩrĩ, ta rora, itũũra rĩrĩ rĩa Jericho nĩ rĩneanĩte moko-inĩ maku, hamwe na mũthamaki warĩo, ona njamba iria irĩ hinya ciarĩo, na nĩ gũthiũrũrũka mũkũthiũrũrũka andũ anyu othe a ita marĩthiũrũrũke rita rĩmwe. Naguo ũndũ ũcio mwĩke matukũ 6, na athĩnjĩri Ngai 7 magatongorie ithandũkũ rĩa Ngai makuĩte macoro 7 mathondeketwo na hĩa cia ndũrũme. Naguo mũthenya wa 7 magathiũrũrũka itũũra rĩu maita 7, nao athĩnjĩri Ngai mahuhe macoro macio mao. Na gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ rĩrĩa makahuha hĩa icio cia ndũrũme na mĩgambo mĩraya, na inyuĩ mũigue mũgambo ũcio wa macoro, hĩndĩ o ĩyo andũ othe makĩinĩre manĩrĩre rĩanĩrĩra inene mũno, naruo rũthingo rwa itũũra rĩu nĩ rũkagwa biũ rwaragane thĩ o hau rũrĩ. Nao andũ othe, mũndũ o mũndũ atonye itũũra athiĩte na mbere o kũrĩa arorete. Nake Joshua wa Nuni agĩĩta athĩnjĩri Ngai akĩmera atĩrĩ,
oyai ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro na mũreke athĩnjĩri Ngai mũgwanja thĩinĩ wanyu makue macoro mũgwanja ma hĩa cia ndũrũme matongorie ithandũkũ rĩu rĩa Jehova, nao magĩkĩra andũ atĩrĩ, thiĩi mũthiũrũrũke itũũra, nao andũ arĩa meohete indo ciao cia ita magĩthiĩ matongoretie ithandũkũ rĩa Jehova. Gũgĩtuĩka oro ũguo atĩ Joshua arĩkia kũhe andũ ũhoro ũcio, athĩnjĩri Ngai acio mũgwanja magĩthiĩ makuĩte macoro mũgwanja ma hĩa cia ndũrũme mbere ya Jehova, nao makĩhuha macoro macio marĩ narĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩkĩmarũmĩrĩra. Nao andũ arĩa meohete indo ciao cia ita magĩtongoria athĩnjĩri Ngai acio makĩhuhaga macoro macio. Naguo mũrũrũngano wa arĩa marĩ thutha ũkĩrũmĩrĩra ithandũkũ rĩu rĩa Jehova, nao athĩnjĩri Ngai magĩthiĩ makĩhuhaga macoro macio. Nake Joshua agĩathana akĩra andũ atĩrĩ, menyai mwanĩrĩre kana mũreke mĩgambo yanyu ĩiguo, ona kana kiugo ona kĩmwe kiume tũnua twanyu, nginya o hĩndĩ ĩrĩa ngamwĩra mwanĩrĩre, hĩndĩ ĩyo nĩguo mũgakĩanĩrĩra. Agĩgĩthiũrũrũkithia ithandũkũ rĩa Jehova itũũra rĩu ithiũrũrũka o rĩmwe, magĩcoka kĩraro-inĩ kĩao makĩrara ho. Nake Joshua akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, nao athĩnjĩri Ngai makĩoya ithandũkũ rĩu rĩa Jehova. Ningĩ athĩnjĩri Ngai mũgwanja ona acio makuĩte macoro mũgwanja ma hĩa cia ndũrũme mbere ya ithandũkũ rĩu rĩa Jehova magĩthiĩ oro ũguo na mbere mategũtithia makĩhuhaga macoro mao. Nao andũ acio meohete indo ciao cia ita makĩmatongoria, naguo mũrũrũngano wa acio marĩ thutha ũkĩrũmĩrĩra ithandũkũ rĩa Jehova, nao athĩnjĩri Ngai magĩthiĩ makĩhuhaga macoro. Naguo mũthenya wa ĩrĩ magĩthiũrũrũka itũũra rĩu ithiũrũrũka rĩmwe, magĩcoka kĩraro-inĩ magĩka o ta ũguo matukũ matandatũ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, mũthenya wa mũgwanja makĩroka gũkĩra rũcinĩ tene mũno, guoro rũgĩtema, magĩthiũrũrũka itũũra rĩu mathiũrũrũka mũgwanja o ta ũrĩa mekaga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, tiga atĩ no mũthenya ũcio wiki mathiũrũrũkire mathiũrũrũka mũgwanja. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ithiũrũrũka rĩa mũgwanja rĩrĩa athĩnjĩri Ngai mahuhire macoro macio rĩ, Joshua agĩkĩra andũ atĩrĩ, rĩu anĩrĩrai mũno, nĩ ũndũ Jehova nĩamũhete itũũra rĩrĩ. Narĩo itũũra rĩu nĩrĩ kwamũrĩrwo Jehova rĩa kũinwo rĩu rĩene, hamwe na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ warĩo. Rahabu
Rahabu iki muka ucio wa maraya nowe ugu turu sokere Rahabu iki muka ucio wa maraya nowe ugu turio muoyo we mwene ona andu aria othe me hamwe nake nyumba ni undu wa uria ahithire andu aria twareketie kuu no riri twimenyererei mutikahutie indo icio cia muritwo cia kuinirwo nigetha hihi mwarikia guciamura mutigacoke kuoya kindu ona ki thiini wa indo icio ciamuritwo ni undu ri mugeka uguo ni mugutuma andu othe akiaro kia Israeli magwatwo ni kirumi ona minyaririko no riri fedha yothe ona dhahabu ona indo ciothe iria ithondeketwo na icango ona igera niciamurirwo Jehova nacio igatwarwo thitho-ini wa Jehova tondu ucio andu magikianirire muno nao athinjiri Ngai makihuhe macoro mao nao andu acio maigue mugambo wa coro makianirira rurianirira inene naruo ruthingo rugikigwa biu rukiaragana thi o hau rwari o nginya andu acio othe mundu o mundu agitonya itura riu ahithite oro uguo arorete na mbere ya hau ari nao magitunyana itura riu. Mwathani arathime ithoma riake. Mwathani agocwo. Ithoma riake riraima thiini wa ibuku ria Ezekiel 12. Ezekiel 12 kumia kamuhari ga 22 nginya 28. Ezekiel chapter 12 verse 22 to 28 na no tuthome. Mũrũ wa mũndũ, thimo ĩno mwĩnayo kũu bũrũri wa Isiraeli mũkiuga ũũ: matukũ no mathiraga, no maũndũ ma cioneki matihingagio ona ũmwe-rĩ. Nĩ ake tondũ ũcio mere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ: thimo ĩyo nĩngatũma ĩtige kũgwetwo, na mũtigacoka kwaria ũhoro wayo tarĩ thimo kũu Isiraeli. No ũmere atĩrĩ, matukũ nĩ makuhĩrĩru, no cioneki ciothe ikĩrĩ kũhingio. Nĩ ũndũ-rĩ, gũtigacoka kuonwo cioneki cia tũhũ, ona kana ũragũri wa kũhenanĩrĩria thĩinĩ wa nyũmba ya Isiraeli. Nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova. Kwaria nĩ ngaria, naguo ũhoro ũrĩa ngaria ũhingio, na ndũcoke gũtĩĩrio. Nĩ ũndũ-rĩ, inyuĩ andũ a kĩruka gĩkĩ kĩremu, matukũ-inĩ manyu nĩ ngaria ũhoro na ndĩũhingie. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra, ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, atĩrĩrĩ, andũ acio a nyũmba ya Isiraeli moigĩte atĩrĩ, kĩoneki kĩrĩa onaga-rĩ, nĩ gĩkũnina matukũ maingĩ gĩgĩkahingio, na arathaga ũhoro wa ihinda iraya mũno ũngĩgakinya. 28 na nĩyo ya mũico. Tondũ ũcio mere atĩrĩ,
Mwathani Jehova oigĩte ũũ: hatirĩ kiugo ona kĩmwe kĩa ũhoro wakwa gĩgacoka gũtĩĩrio ona atĩa, no rĩrĩ ũhoro ũrĩa ngaria nĩ kũhingio ũkahingio, ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Ngai arathime mathoma mothe ma mbuku yake theru. Amen. Asante sana Edith and John, Ngai amũrathime. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo gwatiai matawa manyu, tũharĩrĩrie ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo. Mwathani Ngai we uturaga muoyo, we wari kuo na wi kuo no gutura kuo tene na tene. Tukwambararia tugakumia tukanenehia ritwa riaku na tukoiga ati gutiri Ngai ungi uhana tawe. We niwe kiambiriria kia maundu mothe na nowe ningi kirikiro. Ni twakwambararia na twagukumia ni hau tukinyite mwaka uyu wa 2025. Umuthi ari muthenya wa mweri 26 no tuonete uhotani waku. Na ri Mwathani ni uturehete giikaro giki uri na mubango mwega iguru ria umwe witu. Twahoya Ngai witu wega waku no tugi waku ituigane tugicoka guikara thi nigetha tuigue ugitwariria twaririe o uria we ungienda. Na ni tondu witha nyingi Mwathani tuiguire tha twaguthaitha. Naguo ndu wothe ungigiria wega waku tukinyire twahoya kurekerwo. Theria ngoro citu na meciria na nigetha tutuike igongona ringitikirika niwe. Nakio kiugo giaku Mwathani kirogia na handu thiini wa ngoro citu, thiini wa meciria maitu, ona thiini wa miturire itu, nigetha wigocithie maundu-ini mothe. Twaikara thi nigetha Mwathani tuigue kuma kuri we. Na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani
twahoya na twashokia ngatho. Tushangilie Bwana kwa makofi. Hallelujah. Happy New Year. Happy 2025. Bwana asifiwe. Glory be to God. Ni undu wa hihi mugeni kana ageni njitagwo Peter Njugi wa muhu, na Jesu ni mwathani na muhonokia wa muoyo wakwa. Ni nyonete wihokeku wake na tha ciake, na nikio ndiramugatha ona ihinda riri tondu niekite maundu ma magegania. Otoguo ngugite rucini mwaka wa 25 ndinarikiriria wega uria ndireciragia tondu nindambire kurwara kuma mweri 3 na ngikoma kundu gwitagwo Kikuyu Hospital for a week, na ninyonete Ngai akinduga na akanjika maundu ma magegania. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana, na gukorwo mundu ena ugima mwega wa mwiri, that's a blessing more than anything else. Hindi yo ndirari thibitari wiki imwe, muthenya umwe thibitari ni ta mithenya 7 tondu no gukoma na guthecwo macindano. Riu horo cio ndukiri mwega muno, na me mathibitari Ngai amahonie. Riu ni ndiramalirikana muno, ndiramalirikanaga na njira nditu. Riu ni hindi ndokira rucini ndiramba kumalirikana ona italirikanite family ni ura ndirakionire. Na nigucokia ngatho ni undu wa andu amwe anyu, amwe ni majereire. Koguo nashukuru Mungu sana kwa wale walijua, na wengine wakanitumia M-Pesa. Ala matagitumite ningukimahe namba. Yes. Otherwise Bwana asifiwe. Otolia tukwaragia rucini nitaenda kwa haraka, na ninajua ya kwamba Bwana atatubariki. Hekiugwa hete na nikio ndoiga nguthio na mbere kiria kiuma kia rucini no gigithia gigicenjagia ni ndu wa mwathani. Mwaka ndugikurite muno, wina 26 days. No leto kugaga rucini mwaka kurugia mwaka ucio ni undu umwe, no kwigwatira indo cia mwaka ucio ni undu ungi. Wanaruga miaka igana kumalira waciarirwo? Miaka yo ri ni iganaine na indo iria wigwateire? Niki kingi ni miaka kana ni kwigwatira? Tani ni miaka. Na nikio muthi tukwenda kwari uhoro wa kwigwatira, wari gukira na kwigwatira. You cross over and then you possess. Nitwererwo buroti kuria Kinani ni kuo ngoragwo. Buroti cio ndiciui. Ona ithuĩ PCMF ni turagurio mugunda next. Koguo horo cio ni uhoro mwega na ni kundu kwega, na rami ni rambirie gwikirwo na ni yambiriirie. Ni mukona mwathie about 3 kilometers cina rami riu, na ni kundu kwega muno. Koguo ara tukwenda kwigwatira indo cia kwigwatira ciiki katika jina la Yesu. Ona kayore no tithie twakwigwatira kanitha uyu guku kwari kwanyu, kwari kwao mukimeheria tondu mwari na mbia. Ona ku muikaraga urio gurite gwake ri kana akite gwake mutheri kwari gwaku. Ithe kwanyu ti Murang'a Nyeri ugiuka kweheria ki iro cio ngi andu ni kweherio meheragio nigetha wigwatire kwina wi riu aci andu a Israel nigetha megwatire Jericho no muhaka andu a Jericho mangeigatirwo. Sometimes you look at things spiritually, unaona Mungu ni kama hakuwa fair. Andu marutwo kwao na hati undu mekite kwanengerwo andu angi. Ndugakorwo we ni wokweherio angi meke atia. God forbid this year. Na kuo gukigwatira ti undu muhu na nitugukimenya. 1 rucini tuguthomaga wa mutongo imakuo rucini tuguthomaga Psalms 18 verse 29 gikuni gikuhingisha kiasi. Yugaga atiriri ati ni undu wa kueri no hote guthingata mbutu ya bara, na ni undu wa Ngai wakwa ri
no hote kuruga ruirigo. Maundu maigana ni undu wa Ngai wakwa no hote guthingata mbuto yake. I can advance against a troop. Ni undu wa Ngai ni ukurikia mwaka. Ni undu wa Ngai ni ukugura broti iro iragurwo wina mbeca kana utari. Ni undu wa Ngai ciana ni ikuona wira. Ni undu wa Ngai ni ukuriha nyumba. Ni undu wa ki? No ti undu wa kanitha wanyu, ti undu wa andu wanyu, ti undu wa githomo giaku, ona ti undu wa maundu mari ureciria. Ni undu wa iro cio ngi, ni undu wa Ngai, ni undu wa Ngai. Ona kihiko giaku ni gikurugama ni undu wa ki? Koguo ni undu wa Ngai no hote kurwa bara, no hote guthingata, na no nduge ruthi. Ni tukiaria horo cio twakinya hau, uige hau. Ciana cia Isiraeli cikirirwo ni Ngai maundu, makirwo atiriri, ndiramutwara bururi witikaga iria na uki, na makiambia rugendo. Na ni twi wega rugendo ruu rwambirie andu 600 no aria makinyire moimite Misiri makinyire andu eri. Andu aria marambiriria ni aingi muno, no andu wa gukinya very few. Na yo njira ya guthie iguru ni njeke, na wale mamionete ni anyinyi, tutire aingi. Andu akwari uhoro wa mawiki ngimari ni aingi kana guku ni aingi. Andu akuruta gicunji gia 10 miaka 5 atari atiriria muthenya ono omwe ni itari hori ni aingi. Andu agwikara na mutumia omwe miaka 23 ri na muthuri omwe ri, andu acio ni aingi. Agikorwo nginyo na andu agwikara na muthuri na mutumia mwaka ti aingi ri, miaka 23 taroro cio ngina ndukamurie kiuria mwire atiriri tutire aingi. Andu aguka kanitha mategucererwo ni aingi magakinya the spot tutire aingi. Andu akwaria uhoro wa mati ti aingi. Andu akwihokeka ti aingi. Glory be to God. Koguo aria makinyire ciana cia ciana ciao. Nie ndirerie mwathani andeithie ngorwo ndita Caleb na Joshua. Kio kiria ndirekira muturire-ini uyu ona ni gikanguna, gitikanagune ciana peke ya. Yes. Na nikio mwisho wa mweri ni wakinya, itambite gukinya, na riu hau hakirorwo ndinakiuga thuri mukigera raini yakwa. Nyambaga ndayo mucaro guo ngeraga handu gabuciri ngaikara thi ngetia ini ngaria gacoka riu ngoiga njoherwo makiria nindi riu ni nding'ang'ana no kuria ngakigura kilo riu ona tura ndirikirirwo ri thiri ndikirire nigetha matikanathie Kanani ni tigete atia. Pigia Bwana makofi. Maitu riria Ngai akurathima ri ukeikaga we to ni turakua ni undu wa ciana igakinya Kanani no nie ndire rocoge nie ndi wakuo nie ndikurimira ciana theri ona ni ndaga kuriha school fees ngagura kiratu na ndireketie school fees. Kwina andu matagakinya Kanani no ciana ciao mathikwo ikaja gucereka ki. Ndinakiuga ati mutikamethere no rekei tuthie ithuo nie ndigutigwo kiria weru-ini makwirire weru-ini. Athuri agatatha ara makite hana Nairobi unginora makwire thai cia kuria Murang'a ciana ciao nicio cie Kanani. Niyo kwa ni meguthie Kanani ndimeraga turathie ithuo ngariha school fees ngagura kiratu ngariha school fees ngagura thimiti ya gwaka kuria ndiraikara ti kuria ngaikara. Ni ndigwaka broti 15 na kuria njikaraga urakora mutumia mukuru kuria araikara
no ena furati ta ithatu no haria araikara ndakwira gicomo koguo korira haia ona nĩ ritha mũramũiguĩra matatu-inĩ matirĩhagia atumia cia kũrũ kũiguĩrwo tha tondũ marĩo nĩ maregire gũthiĩ Kanani na ciana nĩcio mareka atĩa wĩra ũcio ũngĩ tũrathiĩ ithuothe wa mũtonga warĩhwo mũcara mũico wa mweri ũkamenya ũrĩa ũgwĩka ũkĩinũkia imwe ndinakiuga mwathani mũtonga ndarĩ kuo mũtonga no nĩ wega tũkinya ithua koguo makinyire andũ erĩ ona Musa mwenyewe hakufika. It is very sad, very sad. Glory be to God. The joy of the Lord is my strength. Rĩrĩa mambĩrĩirie thabarĩ rĩu nĩ gũthiĩ marathiĩ magĩkuhĩrĩria Jericho na andũ wa Jericho makĩmona ũndũ wothe wĩkaga nĩ ũrĩ mũndũ wonaga na tondũ ithuĩ tumĩte kũrĩa ikamba-inĩ kanaga mũtumia agĩa nda ndaikaraga oro ũguo he ũrĩa twĩkaga na kũrĩa nyina acoragwo tũnyamũ tũtatũ nĩ ũndũ wa security kana kau gagĩciarwo gagaciarwo gũtarĩ na mathĩna tondũ nĩ koneka nĩ karo na nĩkĩo tugaga mwaka ũtanambĩrĩria wagĩrĩirwo nĩ kuona mbere no korwo ndwĩhingĩte mahoya ma tũraiga ma 21 days ona ti ma kanitha macio nĩ maku tondũ he maũndũ ũrenda gwĩka mwaka ũyũ na nĩ mone nĩ thũ and life will be very tough because the enemy is committed. When what are committed? Na nikio mahoya maraga andu no kwa ngoma manacemanio muthenya ona thaa ici marĩ o mũcemanio ma make sure mũthuri ndanoimĩra ciana ciake itinoimĩra nyũmba ciake itikũrĩhwo rĩrĩa monire Isiraeli nĩ maroka kiugo kiugaga atĩ mũhari wa mbere Joshua 6 kiugo kiugaga atĩ mamona magĩũka makĩhinga mĩrango atĩ mĩrango ĩyo gĩkũũ kiugaga wega mũno mĩrango yahingĩtwo kũhingwo to kũhingwo nigetha ciana ici cia Isiraeli itikegete itikaingĩre mĩrango yaku nĩ mĩhingio kũhingwo mĩrango ya gũtherema ya family yaku nĩ mĩhinge o kũhingwo ya kuona wĩra ya thayũ gũtirĩ mĩrango ĩtarĩ mĩhinge nigetha ndũkaingĩre kwaya ndĩgakinye harĩa yagĩrĩire maũndũ matigathiĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mĩrango nĩ mĩhinge na hĩndĩ ĩrĩa mĩrango yahingirwo guo na Isiraeli nĩ mahetwo itũũra kiugo kiugaga atĩ mũhari wa kerĩ na nĩkĩo twathoma nginya 20 mũhari wa kerĩ ugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũndũ wa mĩrango kũhingwo rĩ nake Ngai akĩaria Ngai aragia ona mĩrango nĩ yahingwo akiuga atĩrĩrĩ tiganai na mĩrango ĩyo mĩhinge itũũra rĩu rĩa Jericho nĩ ndĩrĩneanĩte moko-inĩ manyu na to itũũra mũthamaki warĩo na andũ ake a mbara itũũra nĩ ndĩmũnete korwo nĩwe Joshua rĩ nĩ ũngĩigire ameni ithe tikũria mwathani woigamĩra atĩ nĩ ũtũnete Jericho na nĩ hinge ona gũtirĩ mũndũ ũraingĩra na gũtirĩ ũroima tũkũgera ku nigetha ndonge rĩ ngũgera ku nigetha ciana cione wĩra rĩ ngũgera ku na nĩguo gwathũkire nigetha maũndũ makwa magĩre rĩ ngũgera ku aroiga nĩ ngũnete itũũra wĩna rĩo kĩndũ gĩothe ũkwenda mwaka ũyũ uga ndĩna kĩo uga atĩrĩrĩ itũũra ndĩna rĩo ciana ciakwa nĩ ikuona wĩra mũtumia wakwa nĩ ekũnyenda mũthuri wakwa nĩ ekũnyenda itũũra wĩna kĩ no ithuĩ itũũra nĩ rĩagire atĩ amwe matũũra maona matirĩ haha itũũra wĩna rĩo kanitha nĩ ũgũtherema you have the city it has been given to you take it now by faith take January by faith take February by faith take the blessings of March by faith take all the blessings of the year
leu nie ginya nditheba cie muhuko ni manifest jetereire no itura I am a billionaire. Glory be to God. Billionaire na ndoka na fikifiki umuthi tondu ngari ni regire kururuma, but I'm a billionaire. Pigia Bwana makofi. Njukire guku itura riri ihi. Yes. No we itura ria hingwo ukainuka. Ona no watigire kuhoera undu ucio, no watigania naguo. Uhoete ginyokano. There's nothing else to do. And you have all the excuses. Ona nyune murona kasongorera tutwara. Ndugutinda ukirwo. Leo nie ndathie thibitari wiki we mwe. Shaya arihirio gitanda peke yake, icio ingiri ngihangia. Glory be to God. Ithe ndikiri okuo. Na no ndakiumire. Oria ndakiumire. Ngai no ekuheana njira tondu njira ciake ticio citu. Na ni atubangeire maundu mega. Leu no igwa itura ni ihinge. No igwa Joshua ni aheo itura. Agikirwo itura riu nigetha urigwatire hena uri ogwika. Strategy. Kwena mubango. Nigetha Ngai akurathime na gwike maundu marenda gugwika ri no nginyagia kugia na ki mubango. Na mubango uyu ti waku ni wake. Nigulika ndokite guku hindi ingi ngithomithia horo wa following the pattern. Mnakumbuka kufuata pattern iria Musa erirwo ni Mwathani. You remember? Yes, hallelujah. Tupigie Bwana makofi. Niona andu mangicunga na ndiramaka. Taroro ciongi mwire tukuhunjirio ugicungaga. Tutingetiga hiyo nayo hatuwezi. Ni ithana no riega. Hallelujah. Pigia Bwana makofi. Glory, glory. Magikirwo riu kwina uria muguthie itura riri mutikuri nyitoro uguo. There is a plan. Na Ngai no igaga wega ati I have a good plan for you. Kumuhe future na kumuhe uturo mwega. Jeremiah 29 verse 11, we know it. Kugwa mufango ni Ngai we naguo. Mufango wa ciana ciaku enaguo. Mufango wa muturire waku enaguo. Wa tucucu enaguo. Wa wira waku enaguo. Wa biashara enaguo. Wa kanitha uyu enaguo. Mufango wiho. Glory be to God. Na tondu mufango wiho ri ni mufango uriku. Hingo ciothe Ngai etaga andu amaheaga mufango wake o ihinda. Uria Samson aruire bara, tiguo Esther aruire bara. Tiguo Solomon aruire bara. Koguo bara eno ni ukwendwo Ngai akwire uria gwika 2025. You must receive your word of the year. Nigetha umenye kuria kugera na uria gwika. Nigetha ndukae kuruta wira wa tuhu. Ndukae kuruta wira wa tuhu. Ndukae kwirutaniria tuhu. Magikirwo riu bara eno ri uria mukumirwa ri muguthiururuka Jericho. Na mutiguthiururuka oro uguo, magifangwo na mutaratara ta kanitha witu. Mutaratara makirwo riu mucaria andu wa bara makorwo me mbere. Andu aki andu wa bara makorwo me mbere. Thutha ucio ri andu aki athinjiri Ngai nao makorwo thutha wao, na makorwo makuite kigongona ithanduku riake kirikaniro nio megukua. Naguo thutha ri niguo riu andu aya angi mekumoima thutha. Koguo mbere ni andu aki a bara. Na riria mwaga andu a bara gutire hindi mungihotana tondu andu aria mekuria mbere matirarua. Ciarindi ti mundu wa bara ni kiguoya. Ciamani ni mundu wa bara. Mutungatiri ni mundu wa bara. Kwaya ni andu aki ni andu wa bara.
bara ĩrĩa ya wĩtĩkio. I have fought the good fight. I have finished the race and I have kept the faith. Bara ya wĩtĩkio nĩ andũ othingu, andũ matũragio nĩ ũthingu nĩo me mbere, andũ arĩa maragio ũhoro wa ma nĩo maratũtongoria. Bara ĩno nĩ tũkũhotana, no mũhaka tũgĩe na andũ akĩ. Na angĩkorwo mũndũ tu wa bara mũmũige mbere already, sasa mũhotirwo rũcinĩ. Tũrenda andũ a bara, na nikio tugaga Ngai witũ ni Bwana wa majeshi, jemedari wa majemedari. Amepigana vita, hata saa hizi anapigana vita katika maisha yetu. Kuna vita tunapigana na ni yeye. Stand still and see the salvation of the Lord. Magikirwa andũ a bara maigwo mbere. Koguo mũgĩthurano na LCC mũkaroraga mũndũ wake, mũndũ wa bara, nigetha tũhote ũhotani. Glory be to God. Magikirwo andũ a bara magĩgĩthiĩ mbere, the priest nao maikuwa ithandũku utakatifu. No nginyagia 2025 ũkui ũhoro wa ũthingu, nigetha ũthingu ũcio nĩguo gũkũrũĩrĩra wega ũcio wa Ngai, the righteousness of the Lord. Seek ye the kingdom of God first, and the rest shall be added unto you. Without seeking the kingdom, bara ĩno ndũngĩhotana nayo. Magĩkĩrwo agĩthiĩ, kiugo kiugaga atĩ makĩrwo mathiũrũrũke thikũ 6 o mũthenya o mũthenya. Ũhoro wa gũthiũrũrũka wa ciana cia Isiraeli ndwarĩ wĩra mũnene, tondũ makoretwo moima kũrĩa wilderness na nĩ maikarĩte mĩaka 40 mathiaga magũrũ. Koguo ũhoro wa gũthiĩ magũrũ ndwarĩ wĩra. Gũthiũrũrũka Kajeriko hatiarĩ wĩra, tondũ nĩ mamenyerete gwĩka atĩa. Ngai agwĩtaga na agakũhe wĩra ũrĩa ũkũhota. Nĩoĩ waingĩra kwaya ũhoro ũcio nĩ ũkwagĩra, tondũ mũgambo ũrĩa wĩ naguo nĩ wagĩrĩire. Ngai ena ũhoti wa gũgũtũma kũrĩa wagĩrĩire. Andũ acio magĩkĩrwo nĩ mũgũthiũrũrũka, na magĩthiũrũrũka, na makĩrwo mũthenya wa 7 nĩguo mũgathiũrũrũka maita 7. Na mwarĩkia gwĩka ũguo, itũũra rĩu ũhoro warĩo ũgathirĩra ha? No kũharagana rĩkaharagana. Na nĩguo gwathire magĩgĩthiũrũrũka rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, na kiugo kiugaga atĩ mathiũrũrũkaga mũthenya ũmwe magacoka iraro. Mathiũrũrũka magacoka iraro. Andũ a Jeriko makarigagwo atĩrĩrĩ, andũ aya mathiũrũrũkaga ũguo rĩ, karĩ kĩ mendaga? Tondũ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, no nĩ mareka atĩa? Na Jeriko nĩ hinge. He maũndũ wĩkaga mataroneka nĩ andũ. He ihoya ũrahoya kana ũhoete mwaka mũgima, andũ matirarĩona. No we thiĩ na mbere na kũhoya, thiĩ na mbere na kwĩrutanĩria na wĩra wa Ngai, thiĩ na mbere na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhothi, thiĩ na mbere na gũteithia andũ arĩa angĩ. One day thiĩ na mbere na gũtiga kũnoga. Rĩu mũtino ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ andũ amwe mathiĩ rita rĩmwe ũguo akahuha. Kuona wĩra ũguo nĩ atiga kanitha. Kĩrathimo kĩigana ũguo nĩ eherera, nĩ atigithĩria, nĩ arega gũthiĩ na mbere. Ũngĩthoma Biblia ĩna andũ aingĩ mũno arĩa mambĩrĩirie rũgendo na matiarĩkire, matiahotire gũthiũrũrũka maita macio mothe. Samson, one of them, ndahotire kũrĩkia rũgendo. Solomon ndahotire kũrĩkia rũgendo. Judas ndahotire kũrĩkia rũgendo. There are so many. Tolio ũcio we nĩ ũkũrĩkia rũrũ, nĩ ũgũthiũrũrũka nginya ndagĩka ya mũthia, nĩ ũgwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nginya ihinda rĩkinye. One day, a day is coming. Your labor in the Lord is not in vain. A day is coming. Thiũrũrũka, hoera mwana ũcio na akĩnyuaga njohi na thigara ona bangi, thiĩ na mbere. Mĩaka 3, mĩaka 4, mwaka, mweri, kiumia, something is happening behind the scene. Ũguo ranyona tiguo ngakorwo rũciũ, na ni ndigũtiga gũthiũrũrũka, ndigũtiga kũhunjia, ndigũtiga kwaria ũhoro wa ma,
ndugatige kwenda ciana muthuri waku mwende wanahana ona kwenda kina kindu tondu murakiuga ati muthuri thikũ ici ni muhuko muthuri ni muthuri niĩ guo nĩguo njugaga gwakwa niĩ ndĩ muthuri thiĩte wĩra na itathiĩte koragwo ndĩ o muthuri gwakwa njũkĩte na kĩndũ na itarĩ I'm still dad na ndirarutire ciana ciakwa mwanya na hwaĩ-inĩ ndĩ kĩndũ na itarĩ ngagaithagio na standard iganaine ndio kwĩ hĩndĩ mũndũ arũgagĩrĩrwo ukona nĩ warũgĩrĩrwo biũ kũringana na kĩrĩa ũkuĩte na nĩ kĩrakĩoneka no woko rũgamĩte ũmboekete ũguo kona ona mũtumia ekũhũraga nguo ndangĩingĩra nyũmba. Pigia Bwana makofi. Tũgũthiũrũrũka nginya tũkinye kayore no tũgũkinya kũrĩa twendaga gũthiĩ no tũgũkinya. Glory be to God. Magĩgĩthiũrũrũka maita macio mothe makirĩte nĩ ũgwĩtĩkĩra gũkira. Ndetire mwathani ogirĩrĩirie ndetereire mwathani ogirĩrĩirie Psalms 40 verse 2 na agĩũka akĩnduta kũrĩa ndarĩ akĩhaica igũrũ rĩa ihiga na akĩhe rwĩmbo rwerũ. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũkirĩrĩria mathainũ nĩ ũgwĩtĩkĩra kũmũkirĩrio hanini tondũ na mĩaka yaku na yake rĩ kũngĩtuka nĩ gũgũkuo rĩ nĩ ũngĩkua mbere ĩyo ko nĩ mĩaka rĩu ũretigĩra kĩndũ hatarĩ mũkirĩrĩrie. Ciamani nĩ akirĩrĩrio ona nĩ mĩaka 3 PCA mĩaka 3 no tũmwe gũkirĩrĩria mũrũ wa ithe witũ mĩaka 3 niĩ kamũtangĩngirĩrĩria nginya thaa 10 tondũ ndirakiuga atĩ ngahunjia nginya rũciũ. Nĩ wega gũkirĩrĩria na gũkirĩrĩria gwaku na gwakwa one day it will pay. It will pay. Continue serving God. Zakaria matiarĩ mwana na no matungataga kanitha-inĩ magĩkirĩrĩria na Ngai akĩmarathima. Hana ona ũngĩtara andũ manakirĩrĩria wanamona nawe kirĩrĩria. A day is coming. Magĩgĩkirĩrĩria thikũ ya mũgwanja kiugo kiugaga atĩ maita mũgwanja makĩanĩrĩra the victory belong to us. Ngai akĩmahe ũhotani na kiugo kiugaga atĩ harĩa mũndũ arĩ no ho aingĩrĩire. Ũndũ ũcio njiguire wangenia mũno na rũcinĩ atĩ harĩa ũrĩ my sister hau nĩ hagwĩka atĩa oko wendagia makara Ngai ekũrathima wĩra wa makara ũgĩe ngari ũgĩe buroti icio ireka atĩ mũrũ wa ithe witũ nĩ ngũkĩgũra o harĩa ndĩ tia kũrie ndĩhagwo mũcara wa mbeca cigana o harĩa ĩro ũcio o harĩa ũrĩ. Angĩkorwo na itumumu nĩ cionaga athuri na atumia rĩ o harĩa ci no konaga mũndũ wĩna maitho na magũrũ ndarona harĩa arĩ. Aiko mũrũ witũ nĩwonire mũthuri ũguo hana rĩ ũcio ti mwathani? Yes, o harĩa ũrĩ. Ngai egũtũrathima hau tũrĩ. Arĩa mararuta wĩra no mekũrathimwo, arĩa me biacara no mekũrathimwo o harĩa ũrĩ. Na nĩkĩo mũrũ witũ atwĩra ũhoro wa TVET to mwaka mwana athiĩ university no arathimwo na agĩe indo o harĩa arĩ. Mwanake wa gĩcagi gwitũ ndikũgweta rĩtwa rĩake akoragwo na haka Markis arĩkire class 8 tondũ matiarĩ na mbeca na kwa gũtiathomagwo. Thaa ici mwanake ũcio na niĩ nĩ ndĩkĩtie ngathi nginya college tũngĩrũgama nake haha mũndũ wa college na my brother mũndũ wa masters na mũndũ wa class 8 mũcoke mũke kũrĩa njikaraga na mũthiĩ gwake mũrie gĩthomo. Ithuĩ no kuga haleluya. Ĩro ũcio ũngĩ ũkũingĩrĩra o hau reka mama yanda ũkũingĩrĩra o hau. Ngai egũkũrathimĩra o hau. Ciana icio ciaku egũcirathimĩra o hau. O hau ũrĩ na gwĩka atĩa
tondu ruthie ngoro wagwa maingirire riu nie ngutongeroha ngumireroha kanitha-ini wa PCA no kuo tukuiyurio na roho irocoke tutirathama guku nikuo tika jina la Yesu. Pigia Bwana makofi. Yes, Ngai ndakurathimite uria guku, ndegukurathima uria guku my sister. Hiyo afya si uko hapa tu na hiyo afya. Yes, tukurathimirwo ku o Kayole o Kenya Kasongo neke ati ali tuli oku gutire kundu turathie tondu kiukiro igatiri no hote kuruga rugiri wona wanjikira rugiri ndirahoyo Ngai ahe hinya na neema njiki atia nie ndiga rugiri ha irocio gitigana na ngiri na thingo majige marajika ni magwikora megugwika we ni kuru kai Ngai atangikuhe hinya ucio wa kurugaga. Ngai egukurugia February akurugie March mathina moke akurugia tu akwirugia ni egukurugia urakomborogo gakombo akurugie na njira ciake. Thimo yugaga twendi ati verse 7 others trust in chariot but us we trust in the Lord. Twihokete mwathani mwaka wa 2025 twihokete mwathani. Horses are prepared for battle, but victory belongs to God. No tuguthi mwena uria na kwina thingo tuguciruga ciothe tondu Ngai atuheaga hinya wa kuruga thingo wa kuruga bara na kiugo tukuga rucini ati atuhete moko maitu amarutite bara moko agaturuta bara ati ona cuma ni tumikunjaga na moko magakunja cuma. Koguo kora mutumia waku ne cuma era mwathani he hinya wa moko ngoja cuma eno ola to kuga rucina eko ne ciama ni cuma mweke atia ni akuju ona inywe kumukuja ni ngumuhoera neema ici ne cuma urametia mbeca na mundu oka kanitha na ndangiuka nacio iyo ti cuma ndikohotha ndikuruta gicunje gia 10 nora megwika nyone kana cukuru ni kurika iro cio ngimenye ndugakunjwo. Koguo wona cuma tiga utindo kimaka ira Ngai heki mekunje koja cuma. God give us the strength to bend even the bows and bronze in Jesus name. Maundu maria uragerera etia hinya na Ngai ne aheanaga hinya. Glory be to God. Tupigie Bwana makofi. Having said that, Ezekiel 12 nigetha jugora Ngai akindumite iroiga atiriri ati andu ni mamenyerete thimo yaragio Israeli kwari na thimo ona kwanyu mucii na gwitu mucii ni kuri thimo ati maundu macio marerwo matingihinga maundu macio recira matikuhinga no korwo ni mekuhinga ti riu ni miaka igoka kwari na thimo Israeli na Ngai akiuga thimo eyo ni gukinya muthia. Kwina gatabia wina koge gukinya muthia roho wa wiru ukinye muthia roho wa waganu ukinye muthia roho cio wakinya muthia niguo riu kwambiriria rugendo tondu ni egukinyia thimo muthia. Ona mwe twi haha thimo ciao ni ciakinyirio muthia maundu maria meragwo iguru ria kwanyu riu timo marerwo maundu maria meragwo iguru riaku timo marario riu. Ngai ni akinyitie thimo muthia na ni akinyagia thimo muthia. Glory be to God. Ngai ni akinyagia thimo muthia na roigo le wothe ndiriugaga riu ni urihingaga. Gutire kioneki gia tuhu gutire kiroto gia tuhu iroto ciothe murirotaga mwaka uyu ti cia tuhu meciria mothe wina mo ma mwaka uyu ti ma tuhu tondu Ngai e muoyo na Ngai ni onaga na Ngai ni ekaga. Magikirwo riu uria njugite ni gwika atia koguo uria Ngai oigite mwaka uyu ni egwika ri nothing gutire kindu kingigiria ahingie tondu we ni Ngai. Andu acio mathiururuka
Ngai nĩ aringire kĩama kũrĩa mendaga gũthiĩ magĩkinya, na othe gũtirĩ mũndũ ona ũmwe taingĩrire Jericho. Ngai atua gũtũrathima kanitha wa Sociani, gũtirĩ mũndũ ũtekũingĩra, gũtirĩ mũndũ tũgũtiga. Okorwo nĩ wega wa Ngai ũgũtũkinyĩra ithuothe, okorwo nĩ kũgĩa mbeca tũragĩa ithuothe, okorwo nĩ thayũ tũragĩa ithuothe, okorwo nĩ gĩkeno tũragĩa ithuothe, okorwo nĩ kwaya kĩrĩa Ngai endaga kũmũhe arathima ũmwe wanyu ekũmũrathima inyuothe. Mwaka okorwo he ũmwe wanyu wakĩte inyuothe nĩ mũgwĩka atĩa? Mũgwaka. In Jesus name. Egũtũrathima ithuothe, gũtirĩ mũndũ ũgũtigwo. Tondũ twatua kũingĩra ti andũ ũmwe maraingĩra, na gũtirĩ handũ ha kũingĩrĩra, ũraingĩrĩra o harĩa ũrĩ. In Jesus name. Glory be to God. Pigia Bwana makofi. Leo kwenda kwaria maundu matatu kana mana maria megutuma 2025 woigire, maria mateithirie a Joshua na andu ake. Number 1, and never forget this. Number 1, no nginyagia ugie na the word Ngai akwaririe mwaka uyu uri ogwika. You must receive the word of your day, the word of your week, the word of your month, the word of your year. And the Lord is saying, I have given you the city. So whatever you need in life, you have it. A good marriage, you have it. A good parenting, you have it. A good wife, you have it. Possess now. A good husband, you have him. Good money, you have. A prosperous church, you have it. Holy-filled people, we have them. The anointing, we have it. The favor of God, we have it. Kwa hivyo nikisema kitu nasema I have it. Wega wa Ngai. Mutiwe Gikuyu. Ndi naguo. Haya, wega wa Ngai. Tha cia Ngai. Gikeno kia Ngai. Uhotani wa Ngai. Irathimo cia Ngai. Gikeno kia Ngai. Pigia Bwana makofi. Leo ndirariria andu menacio. Koguo leo wirora twinaguo 2025 leo ne kurumirira. Number 2, the strategy, the plan. May God give you the plan of this year. How am I going to win my children? How am I going to make it in business? How am I going to make it in my place of work? God, give me the strategy. Give me the plan. So that I may walk this plan. You need a plan. Mimi nikioa kwa sababu nilikataliwa na watu 6, wa 7 ndio niko naye. Kidu kiria kiaguithagia ni strategy, plan. Ndathiaga na plan iria itangihotana. No nĩ ndakĩgeragia. So you need strategy from the Lord. Tondu waga strategy. Let me say this, Chairman, through your permission. Na ndo igitaga hindingi haha na andu matirenda kuigua uhoro ucio muno. When you are getting married, you need to think thrice. Because marriage is a lifetime commitment. And if you miss your total life. Mundu gwetwo Petro maga mbeca cia kuriha andu a igoti mokire kwao makimoria mundu ni arihaga igoti ni murihite magituika mena thiri. Jesu matena mbeca hindi iyo matiakuaga ngakanitha nganduru watonga. Kiugo kiugaga ati Jesu akira Petro ati thie iria-ini ugatege thamaki ya mbere waikia ndwano ni ugukora shekeri urihe ciaku
no rihe citu agitengera muno agithie iria-ini ungiacemanirie nake agithie iria-ini muri athie kuri athiaga ku athiaga gutega kana kugira mbia ni gutega kana ni kugira mbia agiraga mbe acigira ku niko ikoragwo tondu ni aheo stra kuma naku wageyo ikoro ndahetwo strategy athie gutega ri egutega thamaki atumura kanua ndiri ni akuinuka to gucoka ningi atege ngi wera wategire ri kindu aikondigire ni ugucokia ruwi kana ni ugakiumira riu andu aingi ni mategire thamaki na itire kindu no nyama theri tiga ni kweruha na kuira ri no thamaki ndiri weciragia waka sociani maundu ni megwika atia ni thamaki tutikiui people are crying tondu thamaki ria rehire ndiri kindu. It is a fish without a coin. It is a blessing. It is a believer without power. Ni rohera mundu akahona. Bwana asifiwe. Petro athiaga uguo kiruru giake gikahonagia andu because he had something. We nikio koragwo nakio. What do you have? What do I have? What do I have? Ndukihunjagia, nduhothaga, ndukaga tene. Kariki wina kio. Tolo shogini kariki ukoragwo nakio. Na no tugie na ashirika matari na coin. It is a burden. Thitima ni turareha no gukurihira. Na ni watu ikire mushirika. Ukwenda uthie solo winning, tuhuthahuthia shirika. Tukwenda mushirika wina coin. Na to besa cia cash money. Mushirika wina uroka kuhoera kanitha rucini. Makire muno guku rucini intercessors. Nginyire guku thaa igiri. Thaa mwana kindu. Gwiciria gumakora guku riu nigetha maki-intercede for the service. Nothing. Unaguriga kwa intercessor. No kule intercessors. Do we have them? We want people with a burden. Jesus Christ had a coin. He saved the world. What do you have? In your family, what are you for? Do you have a coin for the family? Are you a blessing to your brothers and sisters? Glory be to God. Yes. Digi muhunjiri uguo wothe njoke ningi mucie ngari ngima na mboga theri. Wamutonga. Ni ukumenya uria gwika. Digi hunjagiria andu matari na coin. Yes. Kuma riria wahikire ri. The mother in love oigaga atia. Do you have a coin? No watumire muthiri ucio waku ende mutumia ende mamu o muno kana amumene. Tono waciarirwo ri ciana icio ri aciari maroiga atia. Haha no tha ni thamaki tari kindu. Ciana cie murimo na nyina rako matarite. No thamaki cia no itire kindu. God forbid. Ha! 2024, 2025. Thamaki cienaki? Cienaki. Kanitha wina ashirika mena murigo to wa mbeca. Ati ni maroka Wednesday kuhoya. Kuhoera chairman. Ngai amwike wega, amurathime. Kuhoera athuri a kanitha because you have something. No riu thamaki tucemanagio Sunday. Ona mathane kio maranyiha makanitha na makuhunjia. May God help us. Ngai ndagwikire kindu gituike kirathimo he bururi mugima. Yes. Muthuri to akanegera ngiriga na thina wako gathira mundu umwe. Mundu mwakagura ite igathira. In fact nilienda pale Heaven Gate. Nikaambiwa hiyo barabara ya huko ni mtu mmoja ameweka. Barabara. Woko tugigaka kioro ni mwathani. The Bible says, Marikia go possess the land.
magikora mbeca cia andũ a Jericho makirwo macioe no indo ciao macini-inĩ matigatukanie indo ciao na cia Mwathani. Maũndũ marĩa Ngai oigĩte weherane namo eka atĩa? Eherana namo. Na warega kweherana namo nĩmekũnina mũciĩ, nĩmekũnina mwĩto waku. Tigana na waganu, tigana na mehia, kĩndũ gĩtarĩ gĩaku tigana nakĩo. Wacha deals zitakumaliza. Magikirwo mbeca nĩ nyamure mũrehe. And that is why we were saying in the morning, ati andũ matire mara possess, no nĩ turenda marehe, mekũrehe ki. So you have to possess. Na nikio turamuhoera ni tukuhoya muthenya wa umuthi that God will help you to possess, and when you possess whatever you have possessed, the church now will be rich. Because you cannot buy, you cannot give if you don't have. Leo tukumuhoera Ngai amuteithie. You possess. You possess love. You possess the anointing. Hallelujah. You possess the Holy Spirit. When you are moving, things are moving by themselves because you have the Holy Spirit. Wengine tulioa lakini hatuja possess hata family. Wakumushiro gialia. Na niwe mwene muthe. You have not possessed. No rioki. You have crossed over. You are a married man, but you have not possessed that marriage. You have not possessed that man. Possess. And today we will possess in Jesus' name. Everything that God has promised. There are so many promises. We will possess them by faith in Jesus' name. Go take the word of God. Take the strategy. The other thing is commitment. You have to be involved. Gaiwero ria raruta dararuta wiki. Durathiuruka nigetha umuteithie. Arenda nigetha undu ucio wekikari onavyo korwo we part of it. I will be part of my advancement. I will be part of my prosperity. I will be part of it. I will be part of it. For choir to thrive, you must be involved. Kanitha ndogecenjio tale involved. I must be involved. How many of us will be involved in our activities this year? Oh, ni sawa. You must be involved. Commitment, endurance, patience. Guthiuruka maita matatu tutekwaria ni undu muhuthu. Thiko ya mbere na nduraria, thiko ya kere ya gatatu na nduraria. Is it easy to keep quiet? Is it easy to keep quiet? Kuvumilia ni rahisi? Yes. Mungu akusaidie uvumilie mpaka dakika ya mwisho. May God help us also to pay the price. Whatever it takes, we will do it. We will fear the Lord. Glory be to God. Glory be to God. Tusimame. Mwaka uyu ndukwenda gukira mwaka na nitukirite. You also desire to possess. You desire to possess the joy of the Lord. You desire to possess whatever God has given you. You have to possess it. It shall not be very easy, but it will be possible. For with God, all things are possible. Kwa hivyo vile tutafanya kama vile tulifanya asubuhi, we will possess in Jesus' name. Tutikonoga. Aria tuhoyaga tutikanoge. Aria tuikaraga muturire wa thingu tutikanoge ni guthinga. To those who do right, continue doing right. Do not be weary in doing good, because in due season you shall reap. Tutikanoge ni kwenda Ngai. Tutikanoge ni kuhoera ciana na atumia na athuri aitu. Tutikanoge ni kwenda kanitha uyu. Tutaendelea na kumarch. Tutaendelea na kuzunguka. Mambo yote itakuwa mzuri. We will possess. We will possess. Mimi nimeanza kupossess in a very simple way. Niliambia watu asubuhi. Mtu ananipigia simu 24th. Ananiambia niende mahali nipime nguo na nipime zile nataka. Akanambia sasa nipime, nikapima 6. Na sisi ati ni wa kanisa yetu. I have started to possess. Na mimi wakati nilipata hiyo suti 6, hii ni moja yake, koti na hiyo. Wakati nilipata nikachukua zangu mzee juu nidikina nyige jeru. Ngeicio nguru na nige ciekira kibag. Na nige kiate. Gitwarira shukura makoragwo na hau haitu. Hey, ugianyonire. Makiuga hey umebarikiwa, ngemana ni kupossess.
I have received, I'm giving. Na nikio turahoya ni nguhoete rucini tukirikia ati nigetha umenye Ngai ni agukinyitie haria wagirire to possess, he has to do one thing. Psalms 23 ni mukumiririka na andu akwaya. Psalms 23 yugaga atiri gikombe giakwa ri nakio ni kiebeba-ine akiihuritie ni guitika kireka atia kiraitikirira na gikombe gigiitikirira taru giki ndi nakio mai macio matithiraga no maraitika no mareka atia na wandu aria meguku thi magaitikirwo ni mai mariku no maitikirwo ri gikombe ni giathira we giaku ri kinuthu kana kuota kana kiyoru na gikorwo ni kiyoru ri kagitageitikaga agikorwo ri mutongu ri kota kiheanaga ngari imwe kana buroti murwa ithe itutoro wi director Ngai akurathima to ni njukiro na tuburoti tuiganona one day ugie na offer furo uheane ga buroti kamwe ni tukamenya ti itheru wi mwendia wa buroti no agikorwo ciothe no ciaku maritwa maku buroti 40 ndure raiyurirwo kwina andu turecira ni aihurire na mati tiga no ngari nacio ithano ri mundu cie nuthu kana kuota ungikenda kuma kindu hariwe no muinamirie wiyoge karuta kindu na kanithera caria binu tondu we ndungiruta kindu wenderio ngacibu wikwo atia tondu we ni kuona tuona ata we muiyuririre hatiri ni ndeyo mwathani andeithia na ni akundeithia ngie na anointing flowing ati ona itahunjitie ndoka guku mukarathimo itahunjitie flow of the anointing. Ngai ndakurathime na mbeca citikire your brother citikire your sister. Riu muraitha itu wina thuti uguo angiuga ndikana gikombe ni kiihuru no kono kiihuru mwathani agocwo yes cigeitike nyone 10,000 kiria thimu-ini nie ni ngukua kamuhujia kau mwathani kashindwe katika jina la Yesu. Tikwenda gikombe gitire torio cio giaku kihana atia overflow mwonaga andu tari atongu na matire na ki angikorwo nginya president na vice president ni maraheo mushara mwisho wa mweri ri ikombe ciao ni njiuru kweli ewe giaku Ngai ndandue kamuthini gatongu kwaya. Glory be to God. Glory be to God. May God fill your cup to overflow. The cup of joy, the cup of peace, your wisdom. Niguitekereka atia ona tutimenyaga niki gikombe kiri taru tha ici ri no mumenye niki ndiranyua no mumenye tonde keinamirie kenyinamiria makione tondu matingionera haria nuona we mutheno ngora kiona no jihuririe ati wega waku gigakinyira mundu mwari wa ithe witu ni wira. Glory be to God. May God fill our hearts with his grace. Hii mwaka tutakuwa na overflow. Ibada iriambagiriria andu makahona gutambiriirio overflow. Overflow. Muli inaga uguo praise and worship wega wa Ngai ukaihura tukale ona ni kuhunjia overflow na inyu mugokaga gatene. Glory be to God. Sema overflow. Sema overflow in my life, in my heart, in my children. Everything that I do, overflow. Wangapi wanaamini hivyo? Niko kirora mpesa jioni. Geria kurathima mundu ucio ngi. May God bless you. Riu rucine tugire atiriri tutihota guthiururuka athuri ni mathiururukire nigetha riu maundu maria tugwika mwaka tutikunoga ni gwika wega tutazunguka January, February, March, April, June paka December. Riu tondu tutihota uguo tuguthiururuka ithio mundu haria ri wa mutongani guthiururuka ringi
nĩ ũndũ wa ciana na maũndũ marĩa mangĩ. Ona athuri nyũ mũgũthiũrũkĩrwo hau nĩ ũndũ wa maũndũ tũmakĩrĩo maingĩ. Good. Rĩu by faith, sema by faith. Twarĩkia gũthiũrũka maita macio mũgwanja tutashangilia. Na ithuĩ nĩ tũkũingĩra kũrĩa Ngai endaga gũthika atĩa? Na itũra nĩ twanengerwo. Mathirĩ macio wĩ namo nĩ megũthira. Roho ũcio wa wũiru nĩ ũgũthira. Roho ũcio wa wotharia nĩ ũgũthira. Ũrĩu wothe nĩ ũgũthira. Mathirĩ mothe nĩ megũthira. Tũgũthiũrũrũka nginya tũingĩrĩre harĩa tũrĩ. Koguo ndoiga 1 ũgathiũrũrũ. Ũgũthiũrũka 1 2 rĩa mũgwanja tio tũgũkĩanĩrĩra. Haya. 1 2 3 1 Ngai arokuonekera. 2 ngoma na maũndũ make mothe na hingĩte mĩrango nĩ wĩra wa tũhũ. 3 andũ acio marakũingĩrĩra nĩ ũkũrũga thingo. 4 ndũgũtũra wĩ wa thutha, ũgũtuĩka wa mbere nĩ ũndũ wa Mwathani. 5 andũ marĩkuonaga magagwĩta mũrathime. 6 gĩkombe gĩaku gĩkũihũra, andũ nĩ mekwanja gũkuona rĩu. Nĩ mekũmenya nĩ ũragũrire nguo ĩngĩ tondũ nĩ waheanire iria ingĩ. Ona nĩ mekũmenya nĩ wĩ mũrathime. Gĩkombe gĩaku nĩ gĩkũihũra. 6 Roho wa Ngai nĩ egũkũihũria. Ũrĩa aragia ũrĩa Roho aroiga. Ũrĩkaga ũrĩa Roho aroiga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haya. 7 Hallelujah! Hey! Reka mama yanda. Hey! Glory! Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. We have the city. We have the city. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I receive it myself. I receive it in Jesus' name. Receive it now. Receive it now. Hey! Wana ndoiga kaundu koiga amen. Tugwĩtana rĩtwa rĩa Jesũ maita mũgwa. Kila kitu sasa tunaweka kwa mfu. Kama uko na bag naweka uko ndani. 1 2 go. Jesus! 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 In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bwana asifiwe. Tumebarikiwa. Ithuĩ twakiigua gathabarĩ karĩa tũgũthi mwaka ũyũ. Ngai atũrathime na atũhotithie maũndũ macio mothe makinyanĩre. Tũthiĩ na wĩtĩkia atĩ Ngai mwena witũ no tũgũtoria, si ndio? Mũndũ nĩ anyita harĩa he hake athiĩ arutithie kiugo kĩu wĩra. Mũhunjia witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ gũtũhingũra maitho mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũre mwena waku. Kahinda gaka tũkũingĩra thĩinĩ wa kũheana iheo citũ tũgĩtongorio nĩ Elder Margaret. Tithers arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ihinda rĩanyu. Gĩcunjĩ gĩa 10 rehei gĩcunjĩ gĩanyu gĩa 10. Mũhunjia nĩ ũgũtũtongoria. Twetereire acio maroka. Kei tũhoe. Mwathani Ngai we ũtũraga muoyo. We ugĩte kiugo-inĩ gĩaku
ati wona twarehe gicunji gia 10 ukuhingura mirango na dirisha cia iguru twage gwa kuiga. Aya mwathani ni moka kuhingia kiugo kiu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mahingurire mirango ya iguru mwathani, mahingurire dirisha cia iguru muthamaki, umahe mbeca mage gwa gutwara mwathani, umahe indo cimakire mwathani, umahe gikeno kimakire Jehova. Aya ni suppliers muthamaki mwega ya maundu maria gwika mwathani, na ni undu wa gicunji giki marehete mwathani, reke kiugo giaku kihinge o uguo ugite mwathani. Matikanae kwaga muthenya ona umwe mwathani, matikanae kunyihirwo muthenya ona umwe mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gicunji giki kiromaririria mwathani, kirohingura biacara ciao, kirohingura mawira mao, kirohingurira mirango ciana ciao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aya megutura mari aku mwathani, megutura mari arathime, may they possess in the name of Jesus Christ. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Watu wa baraka na inyuĩ mũkũrigĩrĩria twaima hau tũgũthiĩ arĩa mena ngatho. After that, Thanksgiving tuthiĩ health board, na ihinda rĩrĩ ngatho tũgũtongorio nĩ Elder Boro arĩa mena ngatho. Thanksgiving. Let us pray. Almighty and Heavenly Father, we want to thank you so much. We want to honor your holy name because you are mighty and also you are everlasting. You stand to be God at all times. Father, see, your children have come unto this altar just to say thank you. Let this sacrifice smell a sweet aroma to thee, and you are going to reciprocate with your blessings. Let them not lack. Be their guide. Go before them. Mark them with the sign of your favor, and be their God at all times. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Amen. Tuko na dedication ya mtoto wa baraka na wa upendo. Wa upendo na wa upendo. Okay. Elder Dorcas. Eko shi wa upendo. Ni huyo wa baraka. Elder Dorcas. Tusimame. Twarie ciugo cia kurathima mwana uyu. Dedication yetagwo gucukurira ni kurathira mwana uyu, na tukwenda kumurathira twi kigongona-ini giki thiini wa ritwa ria Jesu. We decree that she is blessed, we decree that she is favored. Tura decree ati uyu ni wa Ngai. Ngai ni ari mutongoragia muturire-ini wake wothe. Ngai ni ari mungurikagira njira-ini ciake ciothe. Turaria prophetically ati mwana uyu ni egukura
akĩendagwo nĩ Ngai, akĩendagwo nĩ andũ, akĩnenehaga akĩũhĩgaga ta ũrĩa Jesu Kristo anenehire akĩũhĩgaga, na decree that diseases and sicknesses are not her portion in the mighty name of Jesus Christ. Decree that she's a blessing to the family, kũrĩa rĩo maciaranĩirwo, kũrĩa rĩothe metanĩtio. Decree mwana ũyũ nĩ kĩrathimo. Decree mwana ũyũ nĩ kĩrathimo even to the society, even to the nation. We decree that she's covered by the blood of Christ Jesus. We decree that she's surrounded by the mercies and goodness of the Almighty Father in the name of Jesus Christ. Decree mwana ũyũ ndangĩrumĩka. Decree wĩ mũrathime na ndũngĩrumĩka. Decree nĩ ũgũkũra no tuĩke gĩkeno harĩ aciari aku, harĩa rĩothe marĩcemanagia nawe utakuwa baraka, na ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Thank you, Elder Dorcas. Ihinda rĩrĩ nĩ wana health, andũ a health othe ukai twina sacrifice chairman tatuongoza hapo. Andũ a health Jehova Ngai mwene hinya wothe, we mwĩmba igũrũ na thĩ, we mwene ithuĩ ona indo citũ, ona kĩrĩa gĩothe ũheanĩte Ngai witũ, ndungata ici ciũkĩte na wendo Ngai, ikĩheana kĩrĩa mwathani witũ mahete, nĩtwakĩambararia moko-inĩ maku Jehova, twakĩdedicate harĩ we Jehova, wĩra ũrĩa gĩgũthiĩ kũrutwo ũtuĩke wa kũgũcithia rĩĩtwa rĩaku Ngai, matũre metagwo arathime mwathani witũ Ngai, mũtũrĩre-inĩ wao na wĩra-inĩ wao marĩa mararuta Ngai, bamĩrĩ-inĩ ciao Ngai witũ na metainwo nao Jehova. Ũrotũra ũgocagwo na ũkumagio Ngai, nao maratũra metagwo arathime, na nĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Deacons, baraka en upendo mutikabe gũka mũgũka thutha wa ofatũri. No.
development ĩyo ũratũma na thimũ nĩ ihinda rĩaku ũtũme thaa ici through the pay bill and account ĩyo twaheo hau. No korwo wĩ nacio urehe, okorwo wĩ nacio rehe. Kuna mtu? Yes. Development nĩyo tũroya, arĩa maratũma na pay bill nĩ ihinda rĩanyu. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa wana Baraka na Upendo. Wana Baraka ni wakati wenu. Ukai inyuothe andũ a Baraka na Ojia wera andũ aya Baraka. We Ngai wonaga maũndũ marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ, we wĩciragia andũ meciria mega, tũkwenda gũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ wa district ici cierĩ Mwathani, Upendo na Baraka. Mwathani nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wao. Hau makinyĩte nĩ hinya waku, ukamahe wendo ona wa gũka gĩikaro gĩkĩ Mwathani, nigetha moke magũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mekĩire Mwathani. Na toguo watũririkania na kiugo gĩaku Mwathani, gĩkombe kĩao Mwathani gĩtikanae kwaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Itũũre ciitĩkaga Ngai witũ Mũthamaki, na nigetha matũũre marĩ kĩrathimo Mwathani. Kũrĩa kũngĩkorwo kwĩna ũhinyaru Mwathani, twahoya Ngai witũ kũgĩe na njĩra Mwathani. Ihoya rĩothe o mũndũ wĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani ũturĩtie maru Mwathani, arakwĩhokera mwaka ũyũ Mwathani, kũgerera Ngai witũ kĩheo gĩkĩ Mwathani, mahingũrĩre njĩra, mahingũrĩre mĩrango Mwathani. Arĩa ciana ciao itarĩ wĩra marogĩa wĩra, arĩa matarĩ na thayũ mĩciĩ yao marogĩa na thayũ. Gĩkĩ kĩrotuĩka kĩambĩrĩria kĩa maũndũ ma magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wiki ĩno ndĩgathire Mwathani ũtacereirie ũmwe wao, mwaka ũyũ ndũgathire ũtacereirie ũmwe wao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nacio irathimo ũrĩa kũmarathima nacio Mwathani itikanae kũmongerera kĩeha, no imongerere riri waku, imongerere thayũ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Menyihĩtie mbere yaku Mwathani, kũrĩa marenda kũingĩra maroingĩra. In the name of Jesus Christ, they will possess all the cities of their enemies in Jesus name. Nĩtwacokia ngatho na tũiga wĩ mwega, ndamarigice na thakame ya gatũrũme, wega waku maiganage, makiumana magĩcoka Mwathani, mahotagwo nĩ tha ciaku na wendo waku, na moko ma wĩra wao nĩ marathime, mbeca ciao nĩ ndathime, meciria mao nĩ marathime, mĩrimũ nĩ twamĩagithia kĩene, ona mogwati mothe magĩkorwo mabangĩtwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ twamagithia kĩene. Aya nĩ marĩrũgaga Ngai witũ Jehova ihingo ciothe cia ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaria kĩrathimo na wega na ũtugi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani, twahoya twacokia ngatho. God bless you.
deacons. Kuhĩrĩriai tondũ nĩ inyuĩ muoya kũrĩa, nĩ inyuĩ mũra-represent. Nĩ twagũtĩĩa mũno mũthamaki mwega Ngai ithe witũ, nĩ ũndũ nĩ ũtũrathimĩte na njĩra nyingĩ mũno mũthamaki mwega. Na rĩu Mwathani tũkagĩa na kĩndũ Ngai ithe witũ gĩa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩ tondũ nĩ watwĩrire tũtigokage moko matheri Ngai. Ici Mwathani Ngai ithe witũ ciarutwo nĩ ndungata ciaku Ngai ithe witũ, nĩ twacirathimithie kũrĩ we Ngai. Ĩtĩkĩra gũcitheria mũthamaki mwega kuma kũrĩa guothe ciumĩte Jehova, na nĩguo Mwathani Ngai ithe witũ igĩũka thĩinĩ wa nyũmba yaku kũruta wĩra waku Ngai ithe witũ, ĩtuĩke Mwathani kĩgongona gĩtĩkĩrĩkĩte Mwathani, kĩna mũnungo mwega Mwathani, kĩragũkinyĩra wĩ kũu gwaku igũrũ Ngai. Thengiũ Mwathani nĩ arĩa othe Mwathani maruta Jehova Ngai ithe witũ wa kĩgongona, ona arĩa matarĩ nĩ tũkũmaririkana Jehova ũmahingũrĩre mĩrango mũthamaki mwega. Nĩ thengiũ Ngai ithe witũ nĩ tondũ kũrĩa Mwathani megũthiĩ kũringaringa Jehova nĩ ũgũkorwo ũkinyĩte kuo mbere na ũkamahingũrĩra Mwathani Ngai ithe witũ. Thengiũ Mwathani Ngai ithe witũ wa kĩgongona, twarana na ithuĩ Mwathani Ngai ithe witũ wiki ĩno ĩ mbere itũ. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtuonekanĩra mabiacara-inĩ maitũ, mawĩra-inĩ maitũ Mwathani Ngai ithe witũ, na kũrĩa guothe tũthiaga kũmatha Jehova Ngai. Mwathani Ngai ithe witũ, ciondo citũ itikainũke itarĩ na kĩndũ Ngai, ĩndĩ Mwathani tũinũke na gĩkeno Jehova Ngai wa kĩgongona. Twagĩcirathimithia harĩ we Jehova, wĩtĩkĩre gũcirathima Ngai, na wĩtĩkĩre kũrathima andũ aku. Ona icio Mwathani Ngai ithe witũ ciarutwo Mwathani towards construction Ngai, Mwathani nĩ twaciambararia na kũrĩ we Ngai ithe witũ. Ũcirathime cigĩthiĩ Mwathani gwĩka development ya wĩra waku na kanitha waku. Mwathani twehotha harĩ we Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Thank you Elder Margaret nĩ gũtũtwara gĩkĩro-inĩ kĩu, na ninajua tumebarikiwa. Haha harĩ na itangatho rĩa andũ a Mwangaza district marerwo megũcemania fellowship gũkũ thaa 10. Watu wa Mwangaza district, fellowship yanyu ĩ gũkũ thaa 10. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Studio bado nakumbushwa Baraka district nĩ tũracemania thaa ici, kĩrathi gĩkĩ tũcemanagia kĩa mbere, koguo ndũkainũke nĩ tũracemania. Studio Join us this Sunday, the 2nd of February 2025 at PCEA Sosiani Church, hosted by our parish minister, Reverend Albert Kikonyo, LCC Chair, Elder Patrick Karanja, and the PCEA Sosiani Church family. We celebrate. Will be brought to us by our very own evangelist Sarah Kamau. Theme: Learn to let go. 2 Samuel chapter 12 and verses 20. PCEA Sosiani Church, Oasis of Love. Bwana asifiwe. Andũ a Thawabu, district ya Thawabu, nĩ mũraririkanio bado nĩ elder wanyu. Nĩtũracemania thaa ici, kana nĩ mũracemania thaa ici service ya thira, koguo mũtikainũke. Nĩtwakinya mũico wa ibada itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na niĩ ngũmũtongoragĩria, njĩtagwo Jennifer wa Gathogo, na nĩngeneire Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Tũrũgame nĩgetha tũrĩkie na kĩrathimo. Tusimame na tutanauga kĩrathimo nĩ harĩ ciugo cirĩkĩtie page ĩno ngũhũthagĩra
cirauma thĩinĩ wa Thama 33:14 ĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ mwene nĩ ngũtũũra nawe na nĩ ngũkũhe ũhotani. Bwana asifiwe. Ndĩrenda ũhũgũkĩre ũcio ũngĩ ũmwĩre Ngai, rora ũcio ũngĩ mũriganĩtie, ũmwĩre wiki ĩno, shika mtu mkono, wiki ĩno Ngai nĩ egũtwarana nawe thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũreka mũtũrĩre-inĩ na bamĩrĩ-inĩ, bũrũri-inĩ na kanitha-inĩ. Ngai nĩ egũtwarana nawe na nĩ egũkũhe ũhotani. Ndũkamũrekie guoko. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Ndĩrenda ũmũrore ũtuge grace, ũmũrorete, ũmwendithĩrie, ũmwĩre wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai amen. Bwana wabariki na mũgĩe na wiki njega ya kĩrathimo. Praise team, tuhe irwimbo tucokie Bible.